Nĩ Isaia 56. Ĩĩ. Tambia hau kamũhari ga 10. Kamũhari ga 10. Nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ ona atĩa, othe no ta ngui iria ita itaku Itakũgaga. Itakũgaga, by the way. Ehe. Nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ na mahana othe ta o ngui iria itakũgaga. Mahana ta ngui itakũgaga. Ngũgĩ nĩ wakona kĩgui mũciĩ kĩmbwakinĩ. Kwĩna kĩgui wĩigĩte kũu mũciĩ, no gĩtirĩ ũndũ kĩngĩgũteithia. Atĩ ona mũici angĩũka, kĩgui gĩtingĩkũga, nĩ kũra kĩũraga. Gĩkũgaga bathiĩ. Eh, nĩ ngui ngũrũki itarĩ kĩndũ, ah, kĩngĩ kĩngĩihũnia. Arĩithi nao matirĩ na ũũgĩ ona atĩa. Mũndũ o mũndũ arathiĩ na njĩra yake. Nĩ ngui ngũrũki. Agecarĩrie indo cia kwĩguna nacio. Yani, they think of themselves. Nĩ ũndũ nĩ ngui ngũrũki. Magwĩtia kĩna, ũgetio na kĩna. Matirĩ hĩndĩ makahũna, matirĩ hĩndĩ makanjia kuga atĩrĩrĩ, mwathani nĩ arĩkĩtie kũigania rĩu indo ici, reke cirũgamĩre ha, reke rĩu cirũgamĩre haha. Igacoka ikerwo atĩ andũ aya matirĩ ũndũ ũngĩmahũnia, atĩ ona kono maheo nginya thĩ yothe, matingĩhũna. Maguta nĩ mabati gũcirĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa waingĩra waganu, nĩ mabati No nĩ gũkũhonokia. Wega tũkĩmere atĩrĩ, ona ithuĩ twĩ anointed. Hata sisi tuko We are anointed to sit where here by God. Tũtingĩrĩ haha tũtarĩ anointed. Na tũtingĩ na tũrahũthĩra maandĩko marĩa Ĩĩ, nĩ maya maandĩko nĩ akĩrĩ mo. maandĩko Ĩni. na tithuĩ twandĩka. Ĩĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, na angĩ makanjĩta mama wa mũrĩo. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Mũkawa wa Golden Palm ngwĩra ũkoragwo handũ hetagwo Keno. Kũndũ kwega mũno ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku mũikare wega. Kwĩna no ũrehe ũhiki waku, no ũrehe ũthoni waku, kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ ciana cingĩthakĩrwo, kwĩna kũndũ gwa gũkoma. Ũngĩenda kũrĩa irio cia kĩrĩu, wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũkawa wa Golden Palm. Angĩkorwo ndũrĩ wacera mũkawa wa Golden Palm, ũkoragwo handũ hetagwo Keno, taũni-inĩ ya Keno. Kũu ũguo nĩkuo kwĩna kĩwanja kĩnene na nĩkuo tũkaga kũrekondera video citũ. Ĩtĩkĩra kũmarire kũhetũkĩra namba ici nĩgetha ũmacerere, morie hihi maũndũ macio ndĩraigua rĩ, mekuo, nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na kwĩna andũ angĩ mokaga thĩinĩ wa channel ĩno tondũ mekwenda kũ reduce ma stress. Ĩno noyo channel ĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya yaragia ũhoro wa ma, ndĩrĩ hinga na ndĩjanjagi mũndũ, tũthikagĩrĩria maũndũ kũringana na ũrĩa tũrĩ. Na tuona kaũndũ tũngĩhota gũgũkania tũgagũkania, tuona handũ tũngĩhota gũkwĩrĩra tũgakwĩrĩra, nĩgetha maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. No nĩ wega ngũririkanie atĩrĩ, ndĩna mweke ngwenda gũkwĩrĩra nĩ atĩ gũkũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũthũkire mũno. Na kũrathũka nĩ tondũ ciea nĩ iraiywo. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, wagũra kĩea gĩaku handũ, wagĩtiga, we wariganĩrwo nĩkĩo, haroka mũndũ agaka nyũmba. Aka nyũmba, we ũngĩgoka kũ realize atĩ nĩ gĩakirwo rĩ, nyũmba ĩyo nĩ kũrĩka ĩrarĩka kana nĩ ĩingĩrire. Mũkambia gũtwarana igoti-inĩ, mũngĩgatwarana igoti-inĩ rĩ, hĩ, mwaka ũmwe wathira, mĩaka 5, na nĩ cira wa bũrũri witũ wa Kenya rĩmwe nĩ ũikaraga ona mĩaka 10 ũgate kĩea gĩaku kana mũgatũra mũciragĩra kĩea na mũndũ na nĩ akire na no ũrathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ tondũ wa kwĩgitĩra maũndũ macio mothe tũrakwĩra atĩrĩrĩ, iriga kĩea gĩaku. Na njĩra ya kwĩriga rĩ, nĩ ũhũrĩre promito. Wahũrĩra promito rĩ, makũirigĩre kĩea. Makwĩrigĩra kĩea rĩ, magwĩkĩrĩre ngĩti. At least ona mũndũ angĩũka kwenderio kĩea nĩ arona nĩ kĩea kĩna mwene, nĩgetha ĩ njĩra ĩmwe ya gũ secure kĩea gĩaku. Na nĩkĩo tũrakwĩra ũhũre promito kũhetũkĩra 0729 506 506. No makwĩrigĩre kĩea gĩaku nĩgetha ũrĩhage oro kahora oro kahora. Tiga kũgũra nyingĩ atĩ nĩgetha ũgaka, ona icio ũgũrĩte rĩ, ĩtĩkĩra kwĩriga. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wone marĩa tũkũharĩrĩirie. Karibu sana. Thank you so much tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Tata wanyu arokĩte na ngũ ingĩ rĩu nĩoka na kangĩ. Ndoka na kanui. Oka na kanui, gaka nĩko Gaka getagwo nĩ karaihu. kanui. Naona Gaka kandĩkĩtwo gakĩrĩ. Lady Boss. The boss. Igua twĩrutaga kwĩigagĩra moko na kwĩrathagĩra maũndũ mega. Warĩkia kũigĩrĩra ũgekĩra nguo ya gũthiĩ kiuga the boss. Aririkana ndũrĩ nake ũkera Ngai. Nawe. Kera Ngai no tũgũtwara nawe. Igua magwĩta the boss ũkera Ngai. Nĩũigua manjĩta na ndirĩ kĩndũ. Nĩ kwĩihũria kwĩihũria. Mũtũrĩre nĩguo ngũgĩ ũrenda. Weta mũndũ aikara ũgokĩra ũkeyũmia. Ti atĩ wakora nĩ kũgwa kũragwa ũkagwa nako. Nĩ ũkeyũmia. Especially single mothers. Single mothers ndĩrakũria handũ ha tũkue rĩ, kaba gwĩtindĩka mani. Andũ morage tarĩ ora mũndũ. Ũgĩthiĩ ũgethakario na mahũa ndakĩmerĩte mũndũ egũrĩre ona hĩndĩ ĩno kũragũragwo ma Valentine, ũkegũrĩra na ũkeyandĩkĩra "I love myself" na ũkarĩhwo ndĩ ũguo, ũkahũrwo gabica, ũgapost, ũkauga, "Ah, ona niĩ ndareherwo ihũa." Kaba matũtigwo na question. Nũ? Nũ ũrarehire? Ĩĩ, tondũ ũrĩa ũkũheaga service matiũĩ nũ. Matiũĩ nĩwe mũndũ. Na ningĩ ona to nginya tũgĩtire tũkĩma expose gũkũ online atĩ tũkiuga atĩ rĩu eci arandĩti fulani areka amba Tondũ kwĩhitha. rĩu ithuĩ ona channel no tũgwĩciragia oro na ithuĩ tũgeciria atĩrĩ channel ũguo ũyũ mũndũ okaga tondũ araiga ndarĩga. Mũgeciria ũyũ gũtamũrwo kũrĩa tamũragwo ndĩkagia coka igua athuri mambia rĩ makeciria hakiri-inĩ ciao. Ũguo njugaga nĩguo ngũthiĩ kũmeka, magakĩnjĩta. No ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, ti mũndũ wothe ũngĩkĩhota gũthiĩ gũkenia. Ũguo mũndũ akwĩra ndenda ũyũ ũrĩa waheo mũkalenjini, mũkalenjini nĩ awinĩte ngoro yakwa, we nĩkĩ ũinĩte? We nĩkĩ akũhete? Nĩkĩ ũhete? Mũkalenjini nĩ awinĩte ngoro Tiga yakwa. ũka kuongerera ciana rĩ. Ũka ũnyonge ciana na ma stress ma gũtinda ngĩhang'ania nawe na maraya maku na gũkũ rĩ kũrĩa ũrombana, tondũ menye mũndũ ũcio no atũtiũaine, tũtimenyanĩte. Ndũgecirie niĩ nĩ mũhiki ũrĩ ona. Na kwĩna ahiki makoragwo me cheap, mũgatũngana nake rita rĩa mbere na mũgakomania nake nginya ngari-inĩ. Wega biũ. Ona gũtirĩ thikũ ici gũtinda ũgĩciria ngakĩa nganga nĩ tũrabatara ihinda rĩa kũmenyana nga gwĩka atĩa hapo hapo. Thikũ ici ndakwĩra ciĩga ici thaa ici ndiũĩ kana nĩ karoho kaimĩte igũrũ gaka kana kaimĩte kwa ngoma. Ndiamenya karoho kau ga sex no nĩ kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria roho mũru wĩna intention ya gũka kũhingia ũrathi. Ta rĩu thaa ici kwĩna Na roho wa sex. ndĩraririkana ndirikaithanĩtie i. Eh, abo reke twambe tũrĩkie point ĩyo. Ndĩkore. Tũthiaga tũkanyororoka. Ĩ ĩ. Kwĩna atĩ Wanjũri kwĩna Kwĩna karoho ga sex karekererie. Kaingĩ mũno atĩ ciĩga ciothe ndiramenya kana kuma andũ agima nginya ciana, na ingĩkwĩra ciana nĩ ũkũmenya atĩ nĩ mwana, ũramenya mũndũ ũyũ nĩ mwana, nĩ mwana ũtabatiĩ gũkorwo akĩnjikuruhisha na maũndũ ma sex, but kwĩna roho ũtũmĩtwo kuma kũndũ fulani. Ndĩrenda kuga roho mũru ithe ndũimĩte gwĩ Ngai ndagũtũmĩte kuma igũrũ ũkore Saũlũ. Koguo kwĩ hĩndĩ Ngai arekagĩrĩria roho akĩenda kũnina andũ, tondũ ta roho ũkĩte rĩu ũrenda kũnina andũ, tondũ ũrakora ti ciana, ti andũ agima, na waciari nĩ twagire handabu ona ĩgũgĩkomwo hau mbere ya mwana waku, we ndũrakĩmaka rũciũ mwana ũcio ageka practical na mwana ũngĩ. So ũgakoraga roho wa sex nĩ ũrathamaka Wĩ kũndũ mũno thĩ. Guothe ũhoro wa Kũndũ gays na guothe. lesbians. Kwa sacio rĩu nĩyo rĩu kwaca gũthũkĩte, nĩ ngũkũhe rũgano. Amba ũgeithanie rĩu ũcoke ũhe rũgano. Wĩ mwega mwĩroreri wa YouTube channel ya Ngũgĩ wa Karanja. Ndĩroria ũngĩrĩkĩtie kũgeithania. Ona ndigũgĩtinda ngĩgeithania mũno. Ngũkũ Ngũgĩ ũmũthĩ arandwara kama kama kama. Wĩ mwega mwĩroreri wa YouTube channel ya Ngũgĩ wa Karanja. Nĩndakũgeithia mũno na nĩtũkenaga mũno nĩwe ũtwĩroragĩra, ona ũkoya ũkagũra bundles ciaku kana ũgakĩkĩrwo na WiFi yaku, ũgaikara hau ũgatwĩrora. Tũtioyaga ũndũ ũyũ for granted, nĩtũkenaga mũno. Ikara hau ũmũthĩ twĩna rũgano rwa mwanya mũno na rũgano rwega mũno rũkũhutia andũ aingĩ. Angĩ tũĩ nĩ mũgũtwanũra na gũkũ behind the scene, na angĩ tũĩ nĩ mũgũtũ support na mũtwende mũno, tondũ ũngĩkorwo ũrahunjia the true gospel of Christ, no nginya wende gũkinyĩra Jesu cia nginya cia Kristo. Na niĩ magatiga kũnjĩgua tondũ ndaiga atĩ nĩ njũkĩ na gakuo gaka, kaba niĩ ngĩkĩria gaka gakuhĩ gũkĩra ningĩ mũkĩiguage atĩ tata arathombotwo kũ na gũkũ wang'ura nĩ mũhiki mwenzake. By the way, gũkĩnyitanire biũ rĩu. Ũkĩnyitanire atĩ gũtirĩ rĩu kũndũ waganu ũtarĩ waganu, wĩ kila pahali, wĩ maũndũ-inĩ Na kĩu mothe. ti kĩndũ kĩrakwenda kĩikare gĩkĩhutagia. Reke ikare Tondũ ndũrahutio nĩ mũndũ rĩ. Nĩ swag no kĩahota ngĩrĩkia kamera angĩkorwo kĩhambatire na nĩ ngingo nĩkuo weak point, we nĩ tũrĩ weak point ĩkoragwo ngingo. Hetagwo hena mũkiha ĩtagwo jungula. Tĩ njung'ura tarĩ gĩcaina tĩ njung'ura. Nĩ ndĩgũtarĩria, ĩtagwo jungula, ĩtagwo jungula. Nĩ ndĩgũtwara kwa ndagĩtarĩ inyathiĩ. Ũkorwo ũnyitanĩte na kĩ? Ikũrũkagia ndeto kũrĩa cegereni. Koguo ũthiaga wĩ harĩa ũnyitanagĩra warĩkia kuma haha ũkagera njegeke. Kagera njegeke ũikũrũkĩte cua. Nĩ ũrĩ ndarĩ. Rĩu rĩ, andũ no mara subscribe kũrĩa kwa Ĩsĩ wa Wili Nĩ Official. Masubscribĩte mũno mũno na ngakena mũno na magagĩũka kũu nĩ marerora ng'ano iria ngoretwo ngĩrehe na ngakena mũno na ngamacokeria ngatho. Ona rĩu nĩ mathi ma subscribe tondũ kwĩna rwĩmbo mwaki mwaki mũno. Mũndũ ũnjĩraga ndoraga ũrĩa wĩinaga na Na ũrĩa waragia, ĩĩ. Ngona to thiĩ ũgamba ũgacenjania. Ona ndikũmoria kaĩ mũkũrire ũtabatiĩ kuga baby na kam. Bibi hapa, kwani mimi ni nani? Pia wewe ni mtu. Si mimi ni mtu, na ikifika ni wakati wa sex mimi ni mwanamke ambaye anahitaji sex. Twakinya Nĩ ni mo nĩ ũkinya nĩ ũiguaga nĩ ũnyotete. Wa kũnyota nĩkĩ na ndĩ nomo? No ndĩratamũra kahũa. Kwanza nĩ ndĩ mũndũ mũnyui wa kahũa mũno, he andũ arata akwa nĩ moĩ he andũ tũgĩraga kahũa na haha Gĩkomba. Na ndĩ mũnyui chocolate mũno. No nginya wakane. Na ũcũrũ nyuaga wa mandacũ. Ĩ, yoe kahari. Na kabakari tondũ kahari nĩ ngũhota Kabakari gũtirĩ mũndũ mũrarũa nake. Amu nĩ toro dark and handsome. Gaka tũtikũgucanĩria. Ũtikũgucanĩria na mũndũ. Gaka nĩ ngũcoka gaka ngwĩra no ndĩigĩre aracaci ngakwĩraga ngũgĩ ndĩ mbagathi. Okay. Ndĩ agakani nĩkĩ aracaci ciake cia kahari. Rĩrĩa erahiki ingĩ. Ũrĩa tũgucanĩirie. Gaka ona gũkĩhũrĩrwo ũtarĩ na. Nĩ ũkũhũrĩrwo nĩ ahiki arĩa angĩ. Gaka nĩ kamũndũ kena competition ĩ igũrũ. Niĩ ndigĩte mũndũ na competition. Wetha kĩmũndũ Nditigĩtie hinya wa kũrũa. Atĩ kĩbwaki-inĩ. Kĩbwaki-inĩ nakĩo ndikwenda kĩmatigarie thĩ koguo ona ndingĩrwo mariuga ũcio nĩ mũndũ ndona na eci. Andũ arĩa tũkamakagia guys eci aya tũkahana tondũ ndakenera sawa. Nĩ gũtinda makĩũria kĩu nĩ kĩmũndũ ndona na eci. Ndagĩbatara o kĩmũndũ. Waiga roho wa sex nĩ mũrekererie. Mũno mũno Ngũgĩ kwĩna. Andũ mena waganu mũru mũno. Kwĩna waganu ũkĩrĩte njano na kũhutia hanini rĩ he rũgano ndĩronia handũ rũramakia mũno. Acũcũ akũrũ andũ makĩrĩte niĩ kũmeta mami no ndĩmetire cũcũ nĩ marakinya handũ atĩ makanyitana ũtukũ nĩ mekumĩra handũ ũtukũ nduka-inĩ na nĩ makua tũkondoro twao twa rũnjing'i. No tũkondoro nĩkĩ? Nĩũramenya nĩkĩ? Nĩ tũcuka, no tũcuka tũtũ makundĩkagĩra ikundo haha. Nĩ tuo marahũthĩra magathi makara. Anake magoka na athuri, yani mũndũ wothe mũng'aru akĩhetũka. Ona matirendia goro maraiga nĩ igana. Mena igana, igana ona kwĩna maraheo kĩbaũ. Mũtumia ũcio ona we wĩ mwanake wĩigana kahari ũgĩthiĩ gũkoma na mũtumia ũrĩa hakiri nĩ ciaku nĩkĩo ndakwa atangĩkorwo nĩ roho ũrekereirio kuma kũndũ ũke rĩu nĩgetha Ngai atuĩke atuone kĩhoto gĩa gũtũnina no anga kwĩna ũcaitani. Yani mwathani no akorwo agĩtwethera kĩhoto gĩa gũtũnina ithuĩ. Nĩ wĩhia ũrĩa wĩingĩhirie akona atĩrĩrĩ andũ aya no ndĩmeheire kĩhoto gĩa kũmanina tondũ Ngai ĩragwo nĩ watha na Ngai atũranagia na Isiraeli nĩ tha nĩ mathiĩ rĩngĩ ona makamũtiga na makahoya mĩhianano na mageka maũndũ marĩa mangĩ no nĩ ũndũ wa tha ciake nĩ ciatũmaga agaterorite andũ acio but rĩu tũkinyĩte handũ Ngai nĩ ta kĩhoto rĩu aratwethera gĩa gũtũnina tondũ ũngĩkĩrora ciathua andũ arĩa matũtongoretie rĩ mostly iramba gũthuĩra ndongoria na kũrĩa gũthũkĩte mũno rĩu nĩ kanitha-inĩ rĩu kanitha ona nĩkuo kũru na gũkĩra rĩu ona gũkũ nja gũkũ nja rĩ ona mũndũ angĩũka njĩre atĩrĩrĩ eci ngwendaga tũ nona niĩ mũhiki kũka kũni approach na rĩmwe nĩ njiguaga na ũkorwo na gĩthithi gĩkĩ Ngai aheire andũ maugaga rĩngĩ makauga atĩ eci ĩhana gũkorwo kichwa ngumu nĩ kwega tondũ nĩ gũtũmaga andũ aingĩ manjĩtigĩre no kanitha-inĩ nĩ kuo ũrona mũtumia mũtungatĩri niĩ ndana approach nĩ ũmwe inbox. All right. Akaja you have a good ĩtagwo atĩa? Ti breast ĩyo kiugo hũthĩrie. Yeah. I like your boobs. Mũhiki. Eni. Na tondũ Agakwĩra mũtumia mũtungatĩri. Rĩandĩkĩtwo ta nĩ reverend. Ona ndekĩte reverend no niĩ kũmũrora ndĩamenya nĩ mũtungatĩri tondũ nake na kora ena kĩ na kĩ na ngĩmũturia na ngĩmenya nĩ ma nĩ mũtungatĩri na ndakĩhunjagia gũkũ Nairobi. Nĩ akwĩra you have a nice boobs. Mũtumia. Ngĩmwĩra thank you na ndeciragia atĩrĩrĩ nĩ mbura njĩkĩrĩte njega ona nĩ irũgamĩte we ndamenya harĩa ndĩcirekereirie rĩngĩ nĩ ciĩkaga atĩa nĩ ithiaga igakĩinama ikahana ta igũgĩcoka cikĩnyinamĩrĩre ngĩciria rĩngĩ nĩ nguo ngwĩkĩrĩte na njega kana rĩngĩ nĩ matiri rĩu rĩcokete gũcomoka na itiri ũrĩ ho no tiga kwaria we kwĩ hĩndĩ rĩmwe ndĩrathiĩ ngagĩthera mũno ona wakĩra mũndũ atĩ atĩ niĩ ona ũgagĩ reke kĩige anjĩra ũguo ngĩmũcokia ngĩmwĩra thank you ngenete mũno tondũ atĩrĩ nĩ kũni appreciate akĩnjĩra I like you ngĩmwĩra thank you so much nĩ egũtwara nga message na mbere akĩnjĩra where do you live ngĩmwĩra niĩ njikaraga gũkũ Nairobi gatagatĩ ka andũ arĩa maikaraga Nairobi niĩ kosa ndienda mũndũ atinda ũkĩnjũria njikaraga hau wamenya harĩa njikaraga ũke wĩke atĩa tigana hau njikaraga nĩ wanyita na thimũ kana online nĩ twarie maũndũ marĩa makũrete ũtinde ũkĩnjũria harĩa njikaraga ĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩrĩ you look sexy. All right mũtumia ngĩmũria sexy ningĩ ngĩmũria how akĩnjĩra I miss you can we be friends nĩ agũthiĩ rĩu ngĩkinya andũ ngĩmũria are you a man or a woman tondũ rĩu nĩ ndĩrona mbica nĩ mũtumia rĩu conversation ĩno nĩ yambia ũka nĩ ya nĩ ya mũthuri nĩ ya mũndũrũme ũranyenda ngĩmwĩra akĩnjĩra I'm a woman ngĩmwĩra shetani ushindwe sana na uende ukitokomea tondũ we wĩ ngoma no bati we bati gũkorwo kwanza wĩ mũrage na mahiga ta Stefano we nĩkĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩu nĩ anyingĩria arenda kũni attack nĩona niĩ ndĩ mũini wa gospel no nĩguo na nĩona eci nĩ mũkũrino na andũ aya mageretie gũkinyĩra o mũndũ wothe nginya ũrĩa mwamũre ona kwahoteka kwa sacio amũre nĩo maragucio mũno nĩ agũthianga na njĩra atĩrĩrĩ unanikata na vile sisi tunapewa pesa mingi ngĩmwĩra pesa nyingĩ akĩnjĩra na thaa ici ũngĩnjoini rĩ we unapata pesa tu nĩkĩ ũranjoini Ĩyo lesbianism kaĩ ndathiĩ ndatuĩka mũhiki wake rĩ, ndĩkĩrĩhagwo niĩ gũkorwo ndĩ mũhiki wake? Ndiũĩ kana nĩwe ũrĩndĩhaga kana marĩhagwo mbeca kuma kagĩra igoka rĩu, ndimenyaga kũrĩa magĩraga. But ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ. Arenda mwĩkage atĩa nake? Twanga gũthombothana. Gũthigithana. Gũthigithana. Tondũ rĩrĩ, ona nĩ ngũkĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu mũhiki angĩkorwo nakĩo ndeka mbica ya ciĩga citũ ũrĩa Ngai aciũmbĩte, gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma ho he mũhiki mwenzake. No akĩhũtha, no ĩtagwo fist. No agĩkũhũrie fist. Tondũ nĩ ngũrigwo nĩkĩ kĩngĩ, nĩkĩ kĩega kĩngiuma he mũhiki ũyũ. Ĩno ĩngĩkĩmũkomesha na ngĩmũ block. So mũndũ ũcio ena andũ ehokeirwo mĩoyo yao. Ndienda kũhũthĩra nĩ Ngai kana nĩ Caitani, tondũ ndiamenyire ũhoro ũyũ kũrĩa umĩte, no Ngai no arĩgĩteithia andũ arĩa makĩũhĩgĩrĩire ũhoro wa ũnabii makĩmenye. Kwĩna andũ tiga niĩ ndirĩ mũcirika wake, kwĩna acirika ake me thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ĩrĩa areta nyũmba ya Ngai, ehokeirwo. Agĩkinya nĩ kwagarara aya nĩgetha niĩ anginyĩre rĩ, no nginya gĩkorwo gũkũ nĩ mathoma. Gũkũ nĩ arĩkangĩtie. Gũkũ nĩ arĩkĩtie nakuo. He karũgano ngũgĩkerĩga kũhetũka handũ ga kairĩtu karaugaga atĩ ko gaikaraga ũguo, kaigĩtwo nĩ mũtumia mũhunjia. Na rĩu ndĩrenda twarie maũndũ marĩa ma ma tondũ nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũtwanũra gũtwanũra. Reke magĩtwanũra tũkorwo tũmerĩte ũhoro ũrĩa ũrĩ wa Ĩ, ma. makorwo magĩtũhũra, Tondũ makorwo kuga mena wĩhia ũhoro. nĩ wĩhia ona korwo ũhana atĩa. Ona gũtirĩ mehia na kehia. Kairĩtu kau gakiuga atĩrĩrĩ, ko gaikaraga kanitha-inĩ, kaigĩtwo nĩ mũhunjia ũcio mũtumia. Rĩrĩa me kĩaca ndĩrenda wone mehia matarĩ na thithi mokĩte makaingĩra kĩgongona-inĩ. Me kĩgongona-inĩ rĩ, meigagĩrĩra cuka. Kairĩtu gaka nĩ gekwĩrwo goke gaikare haha mbere. Meigĩrĩre cuka. Koguo rĩ, no gũthathayana marathathayana, na kwaya no kũina ĩraina. Mũhunjia etereirwo oke ahunjie. Mũhunjia etereirwo oke ahunjie, na no maũndũ ma kanitha no maragĩthiĩ na mbere. No kairĩtu gaka tondũ nĩ mekĩhumbĩrĩte ũndũ gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa, gwatuĩkaga atĩ kairĩtu kau nĩ kũigua kaiguaga atĩ mũtumia onanagia kana gaka nĩ gũkenda akendete mũno. Wendo wathire akĩũgarũra. No igua andũ matarĩ na gwĩtigĩra Ngai maraima haha magathiĩ mahoya kĩrĩma. Mathiĩ kĩrĩma makoya nyũmba igĩrĩ. I think ndiũĩ kana moete ĩ tondũ anga mũtingĩgĩkoma ĩmwe ndimenyaga. No atĩ nĩ ũra imagine mathiaga magakomania thĩinĩ wa nyũmba iria andũ mathiaga gũthaithĩra Ngai amahonie mehia kana amahonerie bũrũri, nĩcio arĩa angĩ nao mathire gũkomania magĩka maũndũ marĩa mareka. No matirĩ na thamiri ciao nginya nĩ njũrage, matirĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩ gũkũ rĩu nĩ kwĩhia tũrehia. Na nĩ nĩ mũtungatĩri. Na nĩ mũtungatĩri. So tũkĩria ũhoro wa tungatĩri nĩ tũraiga nĩ kũrĩ na amwe ega marahunjia the true gospel of Christ. No kwĩna andũ angĩ ningĩ ngoma. No kwĩna andũ angĩ ningĩ Ngai mahanĩte tarĩ waganu rĩu magĩte wa mũthemba. Nĩ ũigua ũrĩa gũkĩragwo nĩ gũkagĩa na ng'aragu ya mũthemba. Rĩu kwĩna waganu ũngĩmũrekererie. Wa mũthemba atĩ andũ nginya harĩa hareragwo nĩho hamũre rĩ. Matirĩ na ũhoro naho. Matiretigĩra. Kairĩtu kamwe kerĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, gathire kũrutwo ngoma. Gathiĩ kũrutwo ngoma rĩ, mũhunjia ũrĩa wakarutaga ngoma akarutagĩra kanitha. Rĩti hĩndĩ ĩno magĩthiaga huduma, na huduma nĩ wakĩmenya anga he handũ andũ makĩingagĩra ũguo. Na niĩ huduma ĩrĩa njũĩ njĩga nĩ tũikare ũguo ithuothe tuonane, okorwo nĩ wahudumĩrwo na nĩ ndĩrahudumĩrwo. Tũigua hau Ngai witũ okorwo nĩ arĩtwa rĩũka cine igongona ta rĩtwa wa Elijah hĩndĩ ĩyo. Okorwo nĩ arĩũka cine magongona mareke rĩ macina twĩ hau. He karumu makĩgũthagwo. Mũirĩtu ũcio atwĩrire na akoretwo agĩbanga ũhiki, athire akĩhutahutio nĩ mũhunjia ciĩga ciake akĩhutahutio akĩhutahutio ciĩga ciothe mũhunjia ũcio na Hĩndĩ ĩyo nĩ deliverance arekwo? Ĩni kanitha rĩu karumu kau ka huduma. Ũnjĩre atĩrĩ mũndũ ũngĩ okire hau tuma ena mũrimũ wake atĩ nĩ ekũhona. Nĩ kũhona ũkũhona kana kuma hau wĩna ngoma? Tondũ Rĩu rĩ kairĩtu ta reke tũtare story nĩ gekũndarwo. Kandarirwo gakĩmena arũme kaimire hau gagĩũka gagĩtwĩra rĩu niĩ mũhunjia ma ũrĩa anjĩka ona tũtiĩtĩkagia twamũragia ena makanjũ ĩ na mĩthĩgi ĩ na ndĩrenda kwaria mũno tondũ kwĩ mũhunjia ũranjĩria atĩ nĩ ndĩrorota maguta niĩ gũtirĩ maguta ndĩrorota ngũgĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa waganu ũrĩa wĩkuo ũngĩkorwo gũkũ nĩkuo kuorota maguta nĩ kaba ingĩmorota na kĩhoto ũngĩkorwo gũkũ nĩkuo kũmorota nĩkĩ niĩ ndingĩtĩkia atĩ ũguo ndĩraiga atĩ andũ nĩ maragana kĩgongona-inĩ atĩ nĩguo ũru ũkĩra we woire mwana wa mũirĩtu na wĩna mũtumia na wĩna ahiki aku wĩiganĩtie ũgakoma na mũndũ kanitha Ngai ũcio ũgegũka gũkũrĩhia mehia mau ma kĩgongona atuĩke niĩ nĩ niĩ kũrĩhia gũkuorota na ndikuorotire ndaiga nĩwe. Kaĩ maguta macio magiragia mũndũ agane? Ona kaĩ matamaciragĩra ka matarĩ thamiri? Nĩ thamiri ĩrĩkũ ĩno twakinyire handũ ĩgĩkua atĩ mũndũ kĩgongona-inĩ ndangĩtigĩra wĩhia e kĩgongona-inĩ no rĩaigua eci nĩamũgweta hĩndĩ ĩyo nĩegũka kũnyenderia guoya? Onawe ũkĩrĩ na maguta matimenya we wĩ mũtungatĩri. Ona nĩ nĩ meraga ona niĩ rĩrakĩrĩrĩra na We ũkĩrĩ pastor. Ndanarĩa icio na ngagĩkorwo ndĩ kĩ. Ĩ werage wĩna maguta ni. Ndagũingĩra mũno na kũu Ira mũndũ ũrĩa ndĩramakĩrĩria tondũ niĩ ndikĩrĩ maguta. We kwanza nĩ ũrĩa magũcine. No anyway rĩ, tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma maũndũ marĩa mara happen behind the altar. Atĩ kwĩna maũndũ mangĩ mara happen moru matabatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ona matabatiĩ gũkorwo makuhĩrĩirie. Nginya compound ya nyũmba ya Ngai. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakoraga tũgĩũka tũkũhonoka rĩ, tweragwo ona rĩrĩa twĩna kahinda gaitũ ka mweri, tũtiabatiĩ gũkinya nginya compound ya kanitha. Nĩ ũthingu na ũtheru ũrĩa wĩkuo. Nĩ ũtheru, andũ nĩ metigĩrĩte kĩgongona nĩkĩo kĩamaciragĩrĩra. Thaa ici igongona nyingĩ ngũgĩ cingĩgũcirĩrĩra. Wathiĩ kĩgongona-inĩ ũguo ũkauma ũkaigua ona ti ta kanitha. Ũrathiĩ kũhoerwo ũgokĩra ũgokĩra wĩra wa Felix ũrũgamĩtie. Okĩra wĩhandĩte ta mũthigari mwega wĩ mbara-inĩ. No nĩkĩ? Nĩ mawaganu marĩa mambĩtie kũ attack. Njugire atĩrĩrĩ, roho ũyũ ũkĩkinya nĩ ũkũnginya niĩ ndĩ mũndũ wa kawaida rĩ, wambĩrĩirie harĩa igũrũ. Watiga wa attack pastor, kuo pastor rĩ ingĩthiĩ gũkora ndĩmwĩre kwĩna karoho, rĩu tene ithuĩ nĩtwathire tũkĩra pastor, Ngai pastor nĩndaigua ta ndĩna roho wa ũtharia. Tondũ gwĩta pastor nĩ gũtharia. Agagĩkũhoera ĩ, roho ũkahorera, tondũ wakĩrĩkia gwĩkinyia mĩaka ya gũgĩtamũrwo rĩ, na ndũragĩtamũrwo rĩ, na maita maingĩ thĩinĩ wa kanitha wa kũrinũ twahikaga twĩ tũthirange. Ona ũngĩendia mũirĩtu gathirange wamwona ithomo-inĩ ici ciohagwo itambaya. Twaragia nguo menye noguo meciria maitũ maraihaga gũthiĩ matu-inĩ. Wekagĩra kĩoneki gĩa atĩ niĩ ngahika ndĩ gathirange. So wathiĩ akera mũhunjia na agagĩkũhoya. No tiguo kũhana. Thaa ici ũrathiĩ wĩra mũhunjia ĩgathirange. Tamũra mau angĩ ũhĩngĩcanĩirwo nĩ. Nĩ ũrenda kũmenya, nĩ ũrenda agũkũhingũra kĩrĩu. Kũigua ũguo atĩ wĩ gathirange atĩ kĩkĩ. Arigwo we ũhana atĩa? Ka ũtũraga thĩ ĩrĩkũ? Tondũ ĩrĩa tũkĩrĩ rĩ, nĩwe ĩno ndakwĩra atĩ kona ciothe citũ Waganu nĩ ũrekereirio kũndũ guothe. Waganu mũru ngũgĩ, waganu andũ matarĩ na thithi. Yani ũrĩa wakira ũguo nginya ũkerorera ũkaiga hĩ. Nĩ mũndũ anjĩrire, eci rĩu nĩkĩ wĩikaragia nyũmba Sunday ngĩmwĩra we ta tigana na niĩ. Niĩ Ngai wakwa anjĩrire tũikarage nake haha kĩmie tũkarĩkanagĩra maũndũ merĩ mata. Atĩ Ngai nĩendete ũnyitanĩri na nĩ mwega, na nĩ mwega na ndirathũra. No ũrakira ngũgĩ, o harĩa weciria nĩho ũgũthiĩ kũingĩria kĩongo ma. Onokorwo tũkĩragwo ndũgatuĩrie ngũkũ kĩrĩa ĩrĩaga atĩ ndũkamene nyama ciayo rĩ, rĩmwe nawe ũgakũmĩtuĩria ũkaba ũkĩirage ngoro. Ĩ tondũ rĩu ũmenye nĩ atĩrĩrĩ, ũmenye mũndũ ũyũ nĩ twanyitwo nĩ kaũndũ no nginya ũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Ĩĩ. No nginya ũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Na andũ nĩ mendete mahoya. Wona kwaca nyũmba yothe ĩ huduma. Ona rĩrĩa nani ndahudumaga rĩu reke nĩ ũnani ngwĩhũthĩra niĩ. Ũ. Ĩ niĩ. Ũgeka atĩa? Ĩ ngahuduma. Niĩ nĩ ingĩakuonire nginya marangu. Ũtananyitwo nĩ waganu. Itanoka ndamũrano-inĩ. Ĩ. Hĩ, andũ nĩ mendete huduma. Na andũ aya mathiaga huduma ngũĩ matiendete huduma atĩ nĩ gũkorwo atĩ o matingĩhota kwĩhoera. Na andũ aya mokaga makehokera ahunjia mathĩna mao mothe. Akinya nyũmba we akamenya nĩ thire ndera eci ahoere ĩ. Niĩ mathĩna makwa mothe ndatigĩra eci. No ndaramenya eci ena mathĩna mangĩ nake arandirũra mo personal niĩ makwa atĩ rĩu niĩ ndĩ eci ndĩ mathĩna marĩa niĩ ngeragĩra. Bataraga kũhoera. Nĩ maku ngwamba gũtwara kĩrĩma kana nĩ makwa? Ũkwambe no wawe yambĩrĩirie. Koguo rĩ mũhunjia abatiĩ gũkũhera 10%, 90% oya thĩna waku we ũtware mbere ya Ngai. Na hĩndĩ ĩyo noguo ũkamenya atĩ nginya thamiri yaku nĩ ĩrĩkoragĩria ũkaigua ona handũ haha rĩ, ta ona hĩndĩ ĩyo andũ aya othe mareka maũndũ maya mawaganu maya marathiĩ na mbere rĩ, matuaga andũ matimenyaga nĩguo? Nĩguo yani niĩ rĩmwe ngenaga kwaca rĩrĩa mũndũ arangua ecaburu kaũndũ njũĩ. Nĩ ndĩramenya we ũratua niĩ ndiũĩ no niĩ nĩ njũĩ. Na niĩ ngacoka ngagwĩtĩra niĩ ndiũĩ. Ngona ũrĩa ũrangua ta buru ngakena mũno. Tondũ we woire we woire eci atĩrĩrĩ, eci ndoĩ niĩ ndĩ mũhunjia ndĩngĩ kana ndĩ lesbian. No eci nĩoĩ na akamenya ona makĩria. No ngoka ngaikara nawe ngĩkwĩrorera ũrĩa we ũretua, ũrĩa we yani ũrĩa ũratũbĩkĩra ũgĩcia ithuĩ tũrĩ akĩgu. Ũkariganĩrwo nĩ tũrĩ thamiri tũtongoragia. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thamiri especially mũndũ wothe wĩrekereirie thamiri yake Ngai akamĩnina. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ngũgĩra hĩndĩ ĩrĩa thamiri yaku yakinya gũkua atĩ ndĩrakuonia rĩu nĩ ũndũ ũreka mũru. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mambagia gĩtiribũ gitũ tene tũtiaiguaga ũhoro wa andũ marakoma na ng'ombe, mbũri, tene ũrakora kĩmũndũ kĩnyitĩrĩire mbũri gĩgĩtamũra mbũri na nĩwona mbũri nĩ na thutha na no kĩmĩnyitire tũgũrũ twĩrĩ twa thutha ĩrũgame ũũ. Menya nginya kwĩna andũ thikũ ici aganu mũno makomaga na bunda makamba makamĩenjera magũrũ. Bunda. Nĩ hau ũraingĩra. Ĩ. Nĩkĩ kĩu ona gĩkũngaririe atĩ nĩ kwĩna ng'aragu ya mũthemba. Na nĩkĩo ndakwa kwĩna ng'aragu ya sex everywhere. Rĩu ũkĩona nyamũ atĩ rĩu andũ nĩ makinya gwĩka ũguo na nyamũ kaba ũkage kũnyitwo. Wonaga mũndũ aikarĩte ũguo kwaca aikarĩte na kĩgombe gĩake kana gĩbũri kĩrĩa ekũnyitĩte aikarĩte ũguo ta mũndũ mbwaki-inĩ etereire oke anyitwo. Etereire oke anyitwo. Ĩ. No tene ithuĩ tũtiiguaga mawaganu ta mau. Ona mwana wa mũirĩtu na kahĩĩ mangĩathire, ona ende mũndũ mandĩkanagĩra tũmarũa me haraihu. Me kũraihu mũno na mũtingĩkinyire sex-inĩ. No rĩu nĩ kũhingũrĩirwo ng'aragu ya mũthemba nĩgetha yũke ĩnine andũ. Ũrakora nginya okorwo nĩ mũndũrũme oete kana kanini kahĩĩ, ndaraigua thamiri yake ĩkĩmũrĩithia hakiri, mentality yake atĩ nĩ mũhunjia na nĩ mũndũ mũgima agĩkoma na mwana wa mwanake. Mwana ũciarĩtwo nĩ mũtumia tu akarerwo agateithia nyina kana agateithia andũ ao. Ndũrĩ na thoni mũno ũkĩmũhingũra na gũkũ thutha. Kahĩĩ o kanini. Ndakũhe story ya kahĩĩ ngũigua rũgano rwakwa rũgũthiaga na mbere ona ũmũthĩ. Kana kanini ga class 6. Ngakiuga ũrĩa karakomwo nako nĩ athuri a marori magĩtwarithia marori magoka irũgamĩro. Nĩona ningĩ rĩga gwĩka rũgano haha thĩinĩ wa channel ĩno rwa mwanake ũgũthiĩ akandĩkwo akandĩkwo kwa mũndũ wĩra, andĩkwo kwa mũndũ wĩra na mũtungati na nĩ mũkũrinũ, by the way, sorry, sorry to discuss akũrinũ a discuss nĩ akũrinũ rĩ, mũthuri ũyũ rĩ, marakoma na mwanake ũyũ, makahingũra na buti ũtukũ, makanũra na ũru mũno. Buti. Ĩni, buti ũtukũ. Arabu kanitha-inĩ mathi makarũga rũga rũga kuu, makagoca mũno na magathioma. Na nĩ mathiomaga mũno andũ acio. Niĩ na gũthioma ndimenyaga harĩa cinyitanagĩra nĩkĩ waganu wao rĩu ũthambĩtie. He mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ, mũtinda mũkiuga nĩ ũru, korwo nĩ ũru Ngai nĩ angĩtũragĩte, nĩ angĩtũninĩte. No ndĩracokire gũka kũmenya nĩ mandĩko, Ngai nĩ egũtũma maũndũ mau makinye nĩgetha no nginya ũgakorwo na gakurubu ga kũhingia maũndũ marĩa mothe marathirwo. Maandĩko moigĩte atĩa? Ndũhingũre Bibilia yaku tũthome. Ĩĩ, ndũhingũre. Andũ aya matuaga atĩ ndiũĩ nginya gũthoma kĩrĩkanĩro. Twĩna Pastor S. Na niĩ ũkaĩ ũmenye gĩkũyũ nĩ kĩnyambũraga. Rehe ngũthomere. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ? Nĩ Isaia 56. Tambia hau kamũhari ga 10. Kamũhari ga 10, tondũ aroiga atĩrĩrĩ, atongoria a Isiraeli arĩa mari magĩrĩirwo nĩ gũkania andũ nĩ itumumu. Atongoria a Isiraeli arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkania andũ nĩ itumumu. Koguo nĩ Ngai ũtũmĩte ũtumumu ũkoima kũrĩa umĩte, ũgoka ũkanyita atungatĩri, matirona nĩ mehia. Mũndũme mũgima ndarona nĩ mehia gũkoma na kahĩngĩ, agagatua ngĩ, agakoya kahĩ onokorwo nĩ ka mĩaka 18 agagatua, kana 17 agagatua ngĩ, nĩ ũndũ nĩ mũtumumu, we ndarona nĩ ũru. Agemetie mehia mau make magoka magathera, akamatua ũndũ mũtheru, ũgatuĩka rĩu nĩ ũndũ mũtheru. Agakeraga atĩrĩrĩ, ti ũru atumia nĩ ũngĩkoma nao na gũkũ mbere nĩ maroragia mũndũ gũkũ na thutha, ndũkuona mũkingo, makamahĩngĩca na ũtumumu ũrĩa menaguo thĩinĩ wao, no nĩ mandĩko nĩgetha makahinga ndoya Ngai akona kĩhoto gĩa kũmanina. Agacoka atĩrĩrĩ, nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ ona atĩa, othe no ta ngui iria ita itaku Itakũgaga. Itakũgaga, by the way, ehe. Nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ na mahana othe ta o ngui iria itakũgaga. Mahana ta ngui itakũgaga. Ngũgĩ nĩ wakona kĩgui mũciĩ kĩmbwaki-inĩ, kwĩna kĩgui wĩigĩte kũu mũciĩ, no gĩtirĩ ũndũ kĩngĩgũteithia. Atĩ ona mũici angĩũka, kĩgui gĩtingĩkũga, nĩ kũra kĩũraga. Gĩkũgaga mathiĩ. Gĩkũgaga mathiĩ o ũrĩa magui maya megwĩka. Twarĩkia kwaria rũgano rũrũ, mekuga ĩĩ nĩ mũratũhũra, nĩ mũreka, no hĩndĩ ĩyo marekaga maũndũ maya o matironaga nĩ ũru. Kĩgui kĩu gĩikaraga ũguo, kũngĩũka mũici, kĩgui gĩkĩ gĩtirĩ ũndũ kĩngĩgũteithia naguo. Ona ũkũiywo, kĩgui kĩu kĩrĩ oho o ta ũrĩa ng'ondu cia baba iraiywo kĩgongona-inĩ, ngui ici ciĩroreire ũguo. Na niĩ tiga hunjia ndeta ndeta, niĩ ti ndauga nĩ mandĩko. Mũndũ makĩgia nĩ ndeta na ngui. Ĩĩ, nĩ mandĩko marĩ. Magui maya. In fact, nĩgetha thome iga atĩrĩrĩ, nĩ andũ matarĩ na ũũgĩ ona atĩa, othe no ta ngui iria itakũgaga. Nĩ ta ngui itakũgaga. Amwe kau ke atĩ mendete o gũkoma marotage makĩng'orotaga. Nĩ ngwĩria ũhoro wa andũ acio na kũrota na gũthioma cititiganaga mũno. Nĩ makomage marotaga na makoya iroto, na nĩ ingĩũkona iroto citimbwaki-inĩ nĩ ciama. Makomaga marotage makĩng'orotaga nĩkĩ? Gũtirĩ na meciria mao, thamiri ciao nĩ irĩkĩtie gũkua, igatuĩka atĩ ona cikĩhia, ciarĩkia kwĩhia cithia igathambia mehia macio na ũgaciona ikiuga candara bababababa zikarimayanda ikĩribaca ikaikĩribabunaga. No cicokaga igathi igakoma, ikarota ikĩng'orotaga, no itirotaga na wĩhia wacio ici ciĩkire, cirotaga maũndũ mangĩ tondũ nĩ itumumu. Thamiri nĩ yathirire. Thamiri nĩ yathirire. Kĩgongona nĩ kĩagire gũtĩo. Ona ũiguaga cigĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kĩrĩma thikũ 30, thikũ 40, no citoro ikĩrĩaga ikĩng'orotaga, ikoragwo ikĩng'orota. No irang'orotio nĩkĩ? Irang'orotio tondũ nĩ marĩkĩtie kũragwo thamiri, matirĩ na ihinda rĩa gũthaithania kĩgongona kana kuona nĩ mehia mareka. Ihinda rĩao menarĩo nĩ rĩa kũrĩa na kũnyua. Ta ikũrũka hau hanini. Tondũ nĩ kanini mũno. Na 11 koiga atĩrĩrĩ, nĩ ngui ngũrũki itarĩ kĩndũ kĩngĩihũnia, arĩithi nao matirĩ na ũũgĩ ona atĩa, mũndũ o mũndũ arathiĩ na njĩra yake. Nĩ ngui ngũrũki. Agecarĩrie indo cia kwĩguna nacio. Yani, they think of themselves. Koguo ici nĩ Nĩ ngui ngũrũki itarĩ kĩndũ kĩngĩcihũnia. Ngui ngũrũki itarĩ kĩndũ O cingĩhũna. Nĩkĩo agagwĩtia gĩkĩ, agagwĩtia gĩkĩ. Agagwĩtia gĩkĩ, agakwĩra mwathani aigire, ningĩ thiĩ ũkarehe kĩũra kĩa mathundo, ũgathiĩ ũkarehe kĩmbu kĩa mũriũ, ũgathiĩ ũkarehe nguru, nĩ ũndũ nĩ ngui ngũrũki. Magagwĩtia kĩna, ũgetio Na kĩna. Matirĩ hĩndĩ makahũna, matirĩ hĩndĩ makanjia kuga atĩrĩrĩ, mwathani nĩ arĩkĩtie kũigania rĩu indo ici, reke cirũgamĩre ha, reke rĩu cirũgamĩre haha. Igacoka ikerwo atĩ andũ aya matirĩ ũndũ ũngĩmahũnia. Atĩ ona kono ona kono maheo nginya thĩ yothe matingĩhũna tondũ nĩ ngui ngũrũki Nĩ ngui cicokaga ngũrũki. igakoma. Na ti ndauga Ũnyerega atĩ ĩrĩ ngui ngũrũki. Ngũrũki. Koguo ngui ngũrũki ona ũngĩtinda ũkĩmĩhe kĩ, ndĩngĩhũna. Ndĩngĩhũna. Macokaga hau mũico ĩkaiga atĩ tathoma hau 12. Torobi ĩkaiga atĩrĩrĩ, maikaraga makĩ makĩ makĩranaga, ũkai tũnyue ndibei tũrĩo, rũciũ gũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Bas, nĩguo kũrathiĩ kana tiguo kũrathiĩ? In fact rĩ, ũraria ũhoro wa mba rĩu no kũrĩa mararĩa, Rĩu nĩ kũrĩa mararĩa, makĩnyuaga, makĩnyuaga ndibei. Lesbians or gays. Ũngĩ marĩkia ona indo ici mwarĩkia kũmarutĩra, tondũ waigua nĩ ngui ngĩgu. Mwamahe mataithi na kĩ na kĩ. Ngũgĩ nĩwona hĩndĩ ĩrĩa twarutaga mĩro ya mbere, mĩro yarutagwo indo iria Ngai atũrathimĩire. Nĩ wathiĩ okorwo nĩ waru wa maitĩka nginya kĩ, yani nĩ kwarĩ na indo. Thaa ici ndũngĩona kĩndũ gĩa kũruta nginya mũro ũcio wa mbere. Irio no ũhandire na ndawa. Irio no ikũririo nĩ ndawa. Yani nĩ ũndũ kĩ indo iria cianji twambirie gũtwara indo kũrĩa Ngai, yani kũrĩa Ngai atangĩendire cikinye. Ona mũndũ orakĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ũkona handũ hothereme nĩ gũthira ũrathira. Nĩ ũndũ ũtwarĩire mũndũ, ũtwarĩire Nĩ ngui, ngui. ngũrũki, Ngoroku. Ngĩgu. Yathiĩ ahũthĩra indo ciaku ũru, Ngai amĩruma. Kĩrumi nĩ chain. Kĩrumi nĩ chain. Harĩa kĩrumĩirwo kĩmũndũ gĩkĩ kĩgui gĩkĩ kĩgũrũki rĩ, gĩgoka gĩgakũnyita. Nĩ ũndũ nĩkĩ? Andũ nĩ matigĩte gwĩtigĩra Ngai ũrĩa atĩ waiguaga. Tene nĩ twarĩ na thamiri. Andũ aya matirĩ thamiri. No kĩrora mũtumia mũhunjia wĩna kara. Ona kara nĩ iragũrwo thaa ici. Nĩ kũgũrwo Ona in fact ũrathiĩ. rĩ, thikũ ici rĩ, njĩra ĩrĩa nene ya gũtonga kĩrĩ kũhingũra makanitha maya, ũkĩhingũrwo maingĩ, marakĩhingũrwo maingĩ mũno. No ũmenye kaĩ ti rũhĩa ruothe rwambararaga igũrũ rwĩna maguta mabatiĩ gũgũitĩkĩra ĩ. Nĩkĩo niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, onokorwo no kũhoerwo. Kaĩ andũ matangĩcoka ũrĩa kwarĩ tene. Amba ũrĩkĩrĩrie gaka, amba ũrĩkĩrĩrie gaka atĩrĩrĩ, maikaraga makĩranaga, ũkai tũnyue ndibei tũrĩo. Metanaga, nĩwona rĩu? Ithe ti chain. Na nĩ twĩrĩga kũheo nĩ Prophet Peter atĩrĩrĩ, ũrĩa atungatĩri matigaga moya mũhothi handũ na moya mũhothi handũ, magathiĩ makĩhingĩra handũ makanyuaga na hiki. Rũgano rũu nĩwaruonire? Nĩ ndaruonire. Magacoka marĩkia kũnyua nĩkĩ mekaga? Nĩ gũkoma makomaga. Makang'orota menoi nĩ kũhũna, nĩ kũhũna mĩhothi ya indo iria ũmũtwarire. Mũmatwarire. Tondũ menye atĩ rũciũ gwagĩkorwo gwĩ kũraũkĩra ũmũthĩ. Ona ingi atĩrĩ, mũndũ aratwarithia gĩkari kĩnene, nyũmba nĩ inyuĩ mũmũrĩhagĩra, nĩ inyuĩ mũrĩhagĩra, magacoka makeranaga nĩke thome ndũgetuke nĩ wore, ndũgatuke Wee, nĩ worerwo. na tuge nĩ Isaia 56 mũhari wa kuma ikũmi. Makega atĩrĩrĩ, atĩ maikaraga makĩranaga atĩrĩ, ũkai tũnyue ndibei tũrĩo, rũciũ rũgakorwo rũrĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Koguo andũ nĩ makaruta rũciũ mũno. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ arutĩrwo mũthĩ, nĩ arĩa nĩ ahũna, ona waganu wake ndaraũmaindi, koguo nĩ aramenya, arona we na the grace because etia nĩ iroka. Koguo ndangĩkorwo na thĩna wa kwĩra andũ, ũkai tũnyue, tondũ matirĩ nginya na ũhoro wa Ona rũciũ no gũkahothwo. Ona rũciũ no gũkahothwo. Ona okere eci no magathiĩ huduma manyitanĩte na Ngũgĩ wa Karanja na mongerere kahari ho. Twarĩkia gũtwara kahari Kahari. tũgacoka tũgatwara cũcũ wa Kahari mũhu. ambe arũndwo. Twarĩkia tũgacoka tũkera karo he handũ tũronire mũnabii na ha, na karo tũkagucia. Koguo nĩ chain. Gũtirĩ hĩndĩ Na gĩthima gĩake. mũtahi angĩhoerwo agwe. Mũtahi nĩ akũhoerwo na kũ- Nĩ ahoya ithe witũ ũrĩ igũrũ akarĩongerera maũndũ marĩa tũto. Maũndũ marĩa thugundĩire. He hĩndĩ Jeremia ekire ũguo ĩ. Na ũmũthĩ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma tũingĩre mũno maandĩko-inĩ. Ndĩretĩkia rĩu wĩ mũhunjia, ndĩretĩkia rĩu, ndĩretĩkia Aya, rĩu. ũguo ndingĩhunjia. Rĩu nĩngũthomaga, ũrĩnjĩraga atĩrĩrĩ, ũrĩnjĩraga, tũrĩthoma atĩrĩ, maikaraga makĩranaga atĩrĩ, cokera hau, Cokera hau. Maikaraga makĩranaga atĩrĩrĩ, ũkai tũmenyue. Tũrĩo. Rũciũ rũgakorwo rwĩ rwega gũkĩra Rũgakorwo ũmũthĩ. rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ta cokera matinaigua, nĩguo ũrĩnjĩraga. Ndagĩa na mũthomi wa maandĩko. Ngwenda kwĩ hĩndĩ Jeremia ekire atĩrĩrĩ. Na andũ aya ndĩkĩo ndakwa nĩ marathaga maũndũ maingĩ mũno. Andũ aya marĩkia kwĩmenya ũrĩa mahana, nĩ mamenyaga njĩra ĩrĩa ya kũwinia andũ nayo, no ũrathi. Na maita Tondũ andũ maikũra wĩra nĩmekire- magongona. Na magongona ũrutithagio matathiraga. Nĩ kwĩ mũndũ wanjĩrire atĩ hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra atĩ, eci Ngai igũgũre itĩ cia kanitha ngakĩa kĩ. He, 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 tene, ithuĩ niĩ rĩrĩa ndokire ũguo ndahika ũguo rĩ, he igongona twarutithirio rĩa kũgũra itĩ cia, na niĩ njũĩ igongona rĩtiĩcokagĩra. Nona igongona, igongona rĩtiĩcokagĩra. Igongona rĩa Ngai ngũgĩ rĩtiĩcokagĩra. Ngai angĩgagũ-, kaĩ Ngai ũyũ akoragwo wa mũthiũrũrũko atĩ atĩ agakwĩra wĩke ũndũ January na akwĩre February, ũndũ no ũreka na no ũrarũmĩrĩra ũrĩa wothe athanĩte. Dithemba ningĩ ũkerwo atĩ Ngai nĩaiga ningĩ ũcokere ũndũ ũrĩa. Kaĩ Ngai ndangĩtũgeria njĩra ya mũthiũrũrũko. Niĩ ndamenyire gũkua Ngai wakwa mũhũthũ ũtarĩ mũritũ ũrĩa ngũkuithio nĩ mũndũ. Niĩ njĩra mũndũ aikare na Ngai wake ũrĩa aramũhota. Niĩ rekei wakwa njikare na niĩ ũrĩa ngũmũhota. Kwĩ hĩndĩ Jeremia erirwo nĩ Ngai, thiĩ ũrathĩre andũ no mere nĩ ngũmanina. Nĩ Jeremia werwo, thiĩ ũrathĩre andũ nĩ ngũmanina. Na ngamanina na hiũ cia njora. Jeremia athiĩ aratharĩ gũkiumĩra metagwo anabii orũri. Anabii orũri. Mathiaga makĩũrũraga mĩciĩ ene. Oka makũhe ndũmĩrĩri cia maheni na maũndũ marĩa o methugundĩire. Rĩrĩa marahũkire magĩthiĩ makĩũrũra makĩheanaga ndũmĩrĩri rĩ, Jeremia akinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio agĩthiĩ akĩũria Ngai, na tondũ nĩũranjĩrĩte we nĩwe ũrandũmĩte na ũranjĩra ũna na ũna rĩ, kaĩ wagĩcoka watũma anabii angĩ? Nĩho ngwenda gũkuonia atĩ Ngai ndehĩngĩcaga mũgambo ũrĩa akwarĩirie wa mbere. Na thamiri iria ciatũtongoragia tene icio nocio Ngai, o nginya tũgacokerera Ngai ũrĩa ũrĩ wa ma. Akĩmera atĩrĩrĩ, Ngai akĩmwĩra aca, niĩ ti niĩ ndĩmatũmĩte, nĩ maũndũ mao metũmĩte o menyewe, marĩa methugundĩire. Na iroto ciao cia maheni, na nginya andũ aya magaikara kũrũgama mathikĩrĩrie ndũmĩrĩri ciao, ngamoraga na hiũ cia njora na gũtikoneka mũndũ wa kũmathika. Na that is what happened. Rĩu kwĩna roho mũru mũno wa sex. Roho wa sex wĩ igũrũ wa atĩ waganu ũrĩa rĩu wĩ bũrũri wa Kenya. O mũndũ wothe nĩaretigĩra atĩ ndakarie ĩ, ndakerwo nĩ arahũra ng'ania. Nĩetigĩra ndũkarie ĩ, tũkahithĩrĩra waganu Atĩ ndũkarie o rĩ, tũkĩmenyaga ndũkarie ũhoro wa atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũra touch the anointed men of the God. anointed men maguta nĩ mabati gũcirĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa waingĩra waganu nĩ mabati No nĩ wega gũkũhonokia. tũkĩmere atĩrĩ, ona ithuĩ twĩ anointed. Hata sisi tuko We are anointed to sit where here by God. Tũtingĩrĩ haha tũtarĩ anointed. Na tũtingĩ na tũrahũthĩra maandĩko marĩa Ĩĩ, nĩ maya maandĩko nĩ akĩrĩ mo. maandĩko Ĩni. na tithuĩ twandĩka Ĩĩ. Na athiĩ mũndũ ahumbũre Nĩ ngui ngoroku. Nĩ ngui ngoroku nĩkĩ he magui Ngai amenyaga kũngĩgakinya mĩaka ĩrĩa tũratũra nĩ akacirehe acicokanĩrĩrie handũ hamwe nĩgetha acinine nĩ ũndũ wa mahinda ma ũru nĩgetha agacinina nĩ ũndũ wa mahinda ma ũru ta maya tũrĩ tondũ ngũgĩ ndakwa mahia marĩa mekuo ũrathiĩ ũguo ũkiumĩra ũtukũ yani ũrakora sex nĩ ta kĩkĩendagio mũno raithi. Cumbĩ nĩguo wĩ raithi. Cumbĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa mũno kĩ raithi na ndũrĩ handũ ũngĩaga cumbĩ anyway. Ona ũngĩthiĩ gatuka karĩa ga gĩcagi kabwaki nĩ mũno nĩ atĩ ndũngĩaga cumbĩ. Ndũngĩaga cumbĩ. Ndũngĩaga cumbĩ. Koguo waima nyũmba we wĩcirĩtie atĩ wathiĩ cuguri ciaku ũrakora hatirĩ handũ hatarĩ na sex nawe ũkarora atĩ ũkona waganu ũyũ ũratũma macirehete rĩu nginya kũndũ kũrĩa ta rĩu Ngai agĩkũhe ngari akũhe ngari akũhe ĩ kĩrathimo nĩguo wĩkuage. Niĩ Ngai andathima na gakari na nĩguo thire magũrũ nĩguo hinyũkire gũkũ ngũgĩ barabara rĩ ngakoya ngetaga kahari o hwainĩ kari tũkahingũra gĩtĩ kĩa mbere tũkanũrana. Na kahari. Rũciũ ũgakora ngari ĩrĩa ũkaigua eci ndakuire na ngari ĩrĩa yake araumĩte kona marakorirwo matigana na kahari na haha nĩkĩ nĩ atĩ waganu rĩu nĩ ta kũhĩmbĩria tũhĩmbĩirie waganu rĩu waga nginya mĩhaka na to thimindire rĩu ũmenye ũroneka Ĩ, tondũ rĩu angĩkorwo nginya rĩu prophet no ũrĩga gũtwĩra atĩ atungatĩri maroima kanitha marĩkia kuoya sadaka marĩkia kuoya mĩhothi yao magathiĩ makarĩa na makanyua na mageta priest makome nao. Airĩtu aya koguo he maandĩko njĩra gũthoma na ndirikana me Isaia cigana ĩ maugaga atĩ niĩ Jehova no hinge mĩrango ndikaigue nginya mũcingũ wa ndogo wa igongona rĩrĩa mũrarutĩra thĩinĩ wa nyũmba icio. Ona hĩndĩ ya corona gũkĩhingwo nĩwe Ngai nginya no ũkorwo no kĩũndũ arehete ũguo kũhingwo atĩ niĩ no hinge niĩ no ndũmane kũhingwo mĩrango nĩ Jehova no hinge mĩrango nĩgetha ndikaigue mũcingũ wa magongona marĩa mũcingũ wa ndogo ya igongona rĩrĩa ima thĩinĩ wa nyũmba icio. Nĩkĩ? Ngai witũ eragwo nĩ mũtheru. Ngai nĩ mũtheru na tũtingĩhota gũthera take na no tũtũragio nĩ tha ciake. Na andũ aya makohotaga na kiugo atĩ "Eh, ithuĩ tũtũragio nĩ tha cia Ngai na gũtirĩ kehia na rĩhia." Nĩma, but nĩ kũrĩ wĩhia ũkĩrũkaga ũkagĩa magigi. Ũkĩrũkaga onawe thamiri yaku ĩgakwĩraga no rĩu ũndũ ũrĩa ndĩreka na nĩ wega gũtongoragio mũno nĩ thamiri na rĩu wĩhia ũrĩa ndĩreka rĩu nĩ ũkĩrire mĩhaka nĩ ũnjirigũrire yani we ũhana mũndũ mũirigũrĩre o ta ũrĩa atĩ rĩu gũkũ irigĩtwo nĩ gũkorwo atĩ mwene gũkũ ena bata nakuo angĩkorwo atarĩ na bata nakuo ahingũre na gũkũ na ahingũre mwena ũyũ ũngĩ akũirigũre. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra Ng'ombe cia gũkũ. Maathai ũcirĩcio na gũkũ ikĩra na ũthaka wa mũkawa ũyũ no gũthira ũngĩthira nĩkĩ nĩ wateremwo ũthaka waguo wathira na ũmenye kĩndũ gĩtũragio nĩ ũthaka Rĩu wakĩo. Tũgwĩka atĩ ithuĩ na no nginya tũkĩhoerwo Akristiano twĩtĩkĩtie kũhoerwo nĩ atungatĩri. Nĩ mahoero no amba ona kũndũ gũthuthuria mũndũ mũno rĩ hoya Ngai waku mũno ko ũtangĩtĩkĩra kũhoya hau tũkĩragwo 90% Wĩhoere we He mwenyewe. mũhunjia anjĩrire atĩ niĩ hoyagĩra andũ 10% eci ndingĩhota gũkua mathĩna ma andũ aya othe na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mokire ma hand over mathĩna mao mothe kũrĩ niĩ nĩ kũra moraga rĩu nĩ kũra moraga mahoya-inĩ. Ndũĩ wona atĩrĩrĩ Ngũgĩ rĩmwe ũthiĩte kanitha ũgathikĩrĩria mũhunjia ũkaigua for example ta he kamũthako keho fulani ndĩronire ka mũndũ ũngĩ mũrata wakwa athakĩte atĩ nake Tabitha aikarĩte Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ nicariti ũkona andũ othe maigĩte ameni. Tabitha. Na ũmenye Tabitha na Jesũ gũtirĩ kũndũ matwaranaga matwaranire. No nĩkĩ andũ nĩ maregete gwĩthomera Gwĩthomera kiugo Bibilia kĩa Ngai. Magacoka makarega kwĩhoera marenda kwĩrwo arabu nĩwona andũ aingĩ thaa ici matikuaga Bibilia mathiaga kanitha pastor witũ agĩthomire agĩthomete kamwari karĩa goka gũtũhunjĩria koguo mũhunjia ũcio ona ti ajabu kũrĩa kĩrũgama akauga atĩrĩrĩ atĩ nake Ibrahimu akĩrwo nĩ Jesu kĩmenya hatirĩ andũ manyitanire ũkaigua maigĩte amen. Andũ matirenda gwĩthomera wĩthomere kiugo kĩa Ngai na wĩhoere na ũngĩkorwo nĩ mahoya ma fasting nĩ ũrenda wĩrutĩre mwĩrĩ kũragwo wĩrute mwĩrĩ waku igongona onawe ũthiĩ wĩrute igongona ũigue ũrĩa mũndũ aiguaga rĩrĩa arehoera no wa trust ũgaikara gũkũ ũkaiga he niĩ kaĩ ng'ania nĩ arahoera ĩ. Ũranie na mũndũ gũtiagaga ona thaa ici andũ arĩa maingĩ makoragwo magĩcia ndĩrĩ ona Ngai makahũra thimũ kanja Ngai ma eci no kĩhoere ndĩmwĩraga niĩ kaĩ reke ngwĩre nĩ wĩhoere ĩ no korwo ti ũguo na mũndũ angĩthingata mũno ndĩmwĩraga ũka ngakuonia kũrĩa niĩ thiaga mahoya kũu nĩkuo tũthiaga tũgaikara thikũ 3 onawe wĩhoe we wĩmenyerie kwĩhoera ti maũndũ mothe ma gũtinda Ĩ gũtinda ũkĩigĩrĩrwo moko o kũndũ wathiĩ kwetanwo mahoya wĩ hau mbere wĩna kũ nĩ ũigĩrĩirwo moko ona ndũkiuma na maroho mangĩ Gwĩ ũtuĩke kwĩruo ngĩ rũbataraga Ngai ai we na we nĩ Ngai. wabatiĩ kũrĩha thogora na gũtuĩkaga Ĩ. atĩrĩrĩ hana hĩndĩ endaga mwana rĩ na ningĩ hunjio na ndigagĩtuĩke oro rani atĩ no gũthomerwo ndĩrathomerwo rĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa First Samuel chapter 1 ugaga atĩrĩ atĩ Hana nĩwe wetwaraga mbere ya kĩgongona akarĩraga akehoera nginya mĩromo ciake ikeyoyaga ũguo mũthĩnjĩri Ngai ti Eli amwĩrire ũrekwo ta ũguo wĩtĩkĩtie ona Jesu Kristo ameraga atĩa ũrekwo O- rĩu wĩtĩkio gũkũ we waku no watũra waku. ũhoyagĩrwo na gũtirĩ ũndũ wĩkagĩra rĩ nĩkĩ Na nĩkĩo ũrona acio nĩo marahĩngĩcwo raithi mũno tondũ matirethomera the word of God, matirenda gũthoma, matirenda kwĩhoera, gũtirĩ ũndũ mũndũ arenda, arenda pastor witũ nĩwe ũhoyagĩra ona kwĩ makwendagĩria guoya makwĩra na reke ngwĩre nĩ niĩ weka ũguo tũkũnyitana na ndungata ya Ngai nĩ ũkuona ũrĩa ũtinde ũkuona. ũkĩendagĩrio atĩ nĩ anointing. Wĩmenyerie reke Ngai akũ anoint we mwenyewe. Ngai nĩ Ngai to nginya ime onene rũhĩa atĩ rũke ũguo rũnene rũgĩitĩrĩrie maguta. Ngai nĩ athuragĩra andũ ake we mwenyewe, akamamũra akamaiga handũ akamenyaga andũ aya nĩ moĩ kiugo gĩakwa, andũ aya no ndĩmehokere mĩero 2 3 na makinyie andũ onakorwo magakinyia gĩtirũ gĩa guoko kana magakinyia kũgũrũ. Gũkĩra kwĩhoka andũ angĩ, gũkĩra kwĩhoka mũndũ ugage atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩrahoerwo. So andũ aya marahunjia gospel ũngĩkorwo we no nginya wagane o kanitha mũno. yothe wathiĩ ũkaingĩra kwanja Na ta nĩkĩo makanie ũrona aingĩ nĩo mahingo rĩu ũmenye rĩu ndĩrakwĩria kanitha iria cigũkorwo Kenya igũkorwo ci nyingĩ gũkĩra irabu, igũkorwo ci nyingĩ gũkĩra irabu. Ndaiguire provost Wainaina akiuga atĩ kanitha kũndũ kanitha cirĩkoragwo ciĩ nyingĩ gũkĩra ona mathibitarĩ ona irabu. Nĩkĩ? Waganu nĩ chain. Wambe ũmenye andũ aya kĩhumo he harĩa mau marauma nĩguo he harĩa gatũrũtũrũ ka ũhoro getagwo gaturuturu kana gatũrũ ka ũhoro. So nĩ mĩri rĩu ĩtambĩte na nĩ mĩri ĩratamba na mwaki mũnene mũno wa atĩrĩrĩ nĩ ũndũ niĩ ndikenda ngeragwo atĩ niĩ ndĩ ng'ania gũti andũ rĩu matirenda gũtongorio nĩ merĩithĩtie na makamenya njĩra iria mabatiĩ kũgera tondũ andũ aingĩ nĩ mathimindĩte wĩhia ũgatuĩka ũthingu. So na tondũ matikwenda gũtarwo na matikwenda gũcokio kanitha-inĩ cia ndini cia mĩtaratara na kwĩrwo na kwĩrwo na kwĩrwo. So mĩri yao nĩ yambĩtie gũtamba, ũrĩkoraga ciĩna kanitha haha Peter na harĩa ũrĩa ũngĩ na hau Ĩ Kahari. ũcio ũngĩ na hau Kahari rĩu ahingũre. nginya Kahari eni agũkĩona atĩrĩ karĩ oni ndatigwo na ona niĩ Ngai ndangĩnjagĩra ciugo igĩrĩ cia kwĩra andũ. Ũgũkora. Akeĩtaga Princess Kahari. Ate princess kana mchungaji. Mchungaji no tũtigamenya nĩkĩ arachu achunga mchungaji Kahari. Kwanja thikũ ici rĩu ahunjia maingĩrĩte online marĩ aingĩ. We ũndũ ũndũ Andũ arĩa me nja ya bũrũri maretio magongona magongona. Magongona maingĩ ũrarutĩrwo nginya ũkarigagwo atĩ ka Ngai aritũhire atĩa? Ngai ti mũritũ ũrĩa twĩciragia. Ka aritũhire atĩa tũkuithirio Ngai ũngĩ ona ũtangĩhota nginya kũmũruta thĩ ũguo mũthukie. Nĩ ũrĩa na ũigĩrĩre ũcio atĩ akũhũmia kũhũmia kũhũmia. Nĩ ũndũ ũmwe ũndigania atĩrĩ nĩkĩ gĩatũma Jesu Kristo rĩ andũ arĩa othe ahonu gũtirĩ mũndũ etirie igongona. Gũtirĩ. Gũtirĩ mũndũ etirie igongona. Gũtirĩ mũndũ no ũmwe etirie igongona. Ameraga na nĩkĩo ndĩrakwa atĩ Ameraga maũndũ mangĩ nĩ wĩtĩkio kwĩruta, waku nĩguo watũma ũhone. Akora gĩtumumu akĩrie rĩu thiĩ ũgethambe. Karia ga Siloamu, thiĩ ũgethambĩre na kũu. Yani nĩ ahotaga kũringa ciama na njĩra ya gũkorwo atĩ agwĩkĩra, nĩ agwĩkĩra, ithe ndakũhonia maitho. No nĩ ũgũthiĩ kwĩrutĩra we. Yani Jesu nake ndagũkuagĩra atĩ mathĩna maku mothe. Ona akwĩraga wĩtĩkio waku, angĩkorwo ndũrĩ na wĩtĩkio ũrekwo ta ũrĩa Na nĩkĩo wĩtĩkĩtie. ona akora kĩrĩa akorire mũndũ karia-inĩ, kau nĩko ngwĩciria ga Siloamu akĩmũkora hau atũrĩte, getagwo atĩa ka Bethsaida? Nĩ Bethsaida. Ĩĩ akĩmũkora atũrĩte mĩaka mĩingĩ karia-inĩ, amũria nĩ ũkwenda kũhonio? Ngĩambia kũmũhe matũhũhũ ndũraga haha. 38 Ĩĩ, years. 38 years. Ona ndirĩ ndona mũndũ ũngĩnjikia karia-inĩ kũrũ kũrũ kũrũ. Jesu ndendaga matũhũhũ mau mothe tũtindaga gũkũ tũkĩrwo. Endaga tu kũigua ngoro yaku yamwĩra na mwathani rĩu niĩ ndĩrenda tũtwarane nawe. Ndĩrenda maũndũ marĩa rĩu Ngai ũkũnjĩkĩra nĩ mana. Na tondũ no ũhoti rĩ, Ngai nĩ capable. Na ndũrabatara kũgera he mũndũ ũngĩ. Ndũrabatara gũtinda ũkĩgera he mũndũ ũngĩ. Ona okorwo nĩ ũrĩgera rĩ, nĩ gũcukuma. Nĩ harĩa Ngũgĩ ũiguaga atĩrĩrĩ, atĩ Musa nĩ abataraga andũ a kũmũtira moko. No ti kuga atĩ moyaga mwĩrĩ wothe makawambararia igũrũ rĩa nĩ moko tu. Na no rĩrĩa mainama, koguo nĩ akoragwo na hinya wa kũmaiga igũrũ. No tondũ nĩ mũndũ nĩ arĩnoga, Ngai nĩ amenyaga ũhũthũ witũ, nĩ akoraga rĩmwe na agagĩbatara andũ a kũmũtira moko. O hanini. No andũ matuire Aya atĩrĩrĩ. marekĩrwo kila kitu. Ũgĩkĩrwo kila kitu, nawe ũkawĩrwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ, ĩ nĩ ũĩ kĩara kĩ mũrĩo gũkĩra mũtĩ. Ũgacoka ũkaĩrwo kwĩna mathuri maragũrwo mathuri makuo. Maretwo mathuri. Masamantha nao, na madidals. Mamũndũ mang'ethetio ũguo matarĩ na kũrĩa marĩ. Ũkareherwo mandori ũkerwo maya nĩmo rĩu twĩkĩte atĩa? Maya nĩmo mega na nĩ megũkũiguithia ni kũiguithio kũu tondũ ma mũndũ we nawe nĩ ũingĩrio roho wa mũkĩgo thĩinĩ waku ũrĩa wa ngui no menye ngui ĩtaũkaga ũmaraya ii werwo atĩrĩrĩ. Na menye gũtuĩka magui magaikio na kũu nja na maraya. Mahinganĩrĩrio. Ĩ, ngui kwanja ngui ciothe wona gũkũ gũtigathiĩ matu-inĩ na maraya na iguoya, koguo wewe ndũrĩ guoya. Niĩ ndirĩ, niĩ ndĩ njamba. Nĩ wekĩrwo roho ũcio woni atĩrĩrĩ, kĩmũndũ gĩkĩ ona wona tũgĩkĩiga kĩndirundo gĩkĩ rĩ, kaĩ ndũngĩrwara ĩ? Na niĩ ndirahũra biacara rĩrĩa mendagia ndirundo nderia biũ biũ biũ, niĩ nĩ ndaiguire nginya ũngĩ ũranjĩrire mahũthagĩra tũmaĩ tũhiũ gwĩka atĩ. Gwĩka atĩa? Ĩgũkinya tũraigire nĩ gatũrũ. Kũhurũka. Gũkinya ihurũkĩro. Nĩyo orgasm. Orgasm, ĩtagwo orgasm. Aya. Eh. Nĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩ akũiguithia, andũ aya nĩ makũiguithagia, gĩkĩ nĩũĩ gĩtigakũrwaria, no gĩticĩagwo, warĩkia ũgagĩthambia, ũgakĩiga hau. Ndĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ sex ĩrĩa ĩ mũrĩo nĩ ĩrĩa ĩna conversation rĩ, atĩ nĩ tũrĩ na ũraigua atĩ ũra feel, gĩkĩ no ndĩkĩũrie. Matigwĩkĩra manyĩmbo ma R&B. Nĩ marĩkũ mau? Mangĩ me inegene. Ĩ nĩ ũkaigua tarĩ mũndũ mararanĩria nake. Ũrĩkũ ũyũ ũigua? Na ũmenye Na nĩ we nĩwe kũrĩ ũrathũa. Nĩ kũrĩ contact ya mwĩrĩ, nĩ kũkona. Ĩtagwo candling. Ĩ, ũkaigua wega nĩ wahurũka handũ. Ĩ? Kĩnyamũ gĩkĩ na nĩ kĩnyamũ kĩhehu. Na nĩ andũ arĩa me kanitha-inĩ waganu. Nĩ waganu. So tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa marahunjia, na noguo ũrona nginya thĩinĩ wa industry ĩrĩa tũrĩ nginya ya gospel artist nake, atĩ ũrakora waganu ũrĩa ũrekwo nĩ gospel artist tiguo wĩ secular-inĩ. Tondũ mũndũ secular ona arĩanĩkĩrwo kĩ? Arĩandĩkĩrwo kũ? Ũrĩthiĩ kũmwanĩka ũmũrutĩtie kũ? Nĩoĩkaine agũtha cuba ciake igĩrĩ harĩa, no we mũhiki na maingĩre rumu na gũtirĩ mũndũ ũrĩmũbuata tondũ gũtirĩ na mũndũ wĩ no ta rĩu atĩ niĩ ingĩingĩra haha ndĩ Yesu wa wiri, niĩ Ngũgĩ no woe mũhiki na mũingĩre na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. No niĩ John mũndũme haha, ũkuona hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio ũngĩthiĩ ũguo riki, wona niĩ ingĩambũrwo, ingĩambũrwo ta hiti. Yes, gũkomwo nake keno, ĩĩ, kũrũkũrũ. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ kĩrĩa gospel ũrĩa ndaiga ndĩ thĩinĩ wayo atĩ na wĩini ũrĩa ndaina kana ũrĩa ndĩreka rĩ, na njugaga maũndũ marĩa njaragia rĩ, matigatuĩkage atĩ nĩmo rĩngĩ magĩkuruhanagia ũkaigua mũndũ akiuga ĩ ona aragia tena nĩ gospel artist. Ta waragia maũndũ na ndwaragia marĩa me Bibilia-inĩ. Ta rĩu nĩ makuga nĩ ndetana ngui. Niĩ ndineta mũndũ ngui. Nĩ maandĩko mametĩte magui makoroku. Ti niĩ. Na maandĩko maya nĩ maũndũ magĩrĩra. Ona rũciũ ndakora magĩtana kiugo kangĩ no ngakahũthĩra. Tondũ ti niĩ ndĩretana. Ti niĩ ndĩretana. Kamwathani etetire Betũrũ caitani na akĩmwĩra we Betũrũ, we caitani coka thutha wakwa. No rĩu tondũ kanitha nĩguo ihingũrirwo nyingĩ rĩ, o mũndũ nĩ atige gũthiĩ kanitha o ĩrĩa yakuhĩrĩirie tondũ no aigua nĩ yahingũrwo. Waigua rĩu atĩ ng'ania ena kanitha na nĩ mũndũ ũramenya na nĩwe ũrakĩmenya atĩ e igũrũ mũno we ũgagĩteng'era atĩ ũcio rĩu ainaga nyĩmbo cia gospel. Niĩ ndĩiga andũ matikahi, we korwo wĩ mwĩte nĩ Ngai. We thiĩ ũhingũre kanitha. Thiĩ ũhingũre kanitha. No geria mũno ũgatũkinyĩria ona okorwo no hatatũ. Ndũgakinyĩre aya angĩ nao 200 mathiĩ kũ? No ũĩ. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ, twainaga atĩrĩ ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, atĩ rwĩmbo rũinagwo atĩ kĩrĩa rĩ, acika dieterefe. Koguo kwĩ na atongoria Kwĩna mũndũ wonekete mũgũnda-inĩ narĩo rĩtwa rĩake etagwo Dieterefe. Akanagia andũ gwĩka maũndũ mega, nĩoerwo ikinya atanagera ngero. Ahithĩtwo nĩ caitani kanitha-inĩ, na ti kwenda gwake onake ndemenyaga. Hoyai Ngai amuonie ũrĩa mũkũmwĩka, na wĩmenyerere ndũgakorwo nĩwe. Ĩĩ, ahithĩtwo nĩ caitani No kanitha-inĩ. mũikaro mũigi wa njogo no wainire atĩrĩrĩ, atĩ caitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kũ, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa Na mũhunjia. akĩina ũguo wambe ũmenye wĩhio na ndwakinyĩte rĩu harĩa ũkinyĩte. Rĩu thaa ici tu maũndũ macio akiugĩte. Hau agĩigaga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ kũhunjia, agĩthiĩ agĩthiĩ kũrĩithia cinũkaga ihũtia agacitukĩrĩria agaciuna magũrũ ndacayagĩra iria hũthũ na tũgondu akamagĩra rũru akanyua iria. Ona ndĩra ona cirutagĩra wĩra mũru. Atĩ athiĩ kũrĩithia cinũkaga ihũtie. No nĩ athire Agacitukĩrĩria, gũcirĩithia. Agacitukĩrĩria kũrĩa kanitha-inĩ. Makeca. Agaciuna magũrũ. Ndacayagĩra iria hũthũ na tũgondu. Agacoka agacikamĩra rũru. Akanyua. Akanyua iria. Ng'ondu ici ma igatigwo ci ng'ondu mbwaki-inĩ gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Citirĩ iria. Itinahũna. Ndĩrenda wone ũkama ng'ondu ĩtarĩ hũnu. Nĩ ũmĩtukĩrĩirie. Nĩ ũminire kũgũrũ. No ndĩrenda tera andũ aya maratwĩrĩra atĩ mũtungatĩri ti Ngai. Mũtungatĩri ti Ngai waku. Wĩmenyerie gwĩtwaraga mbere ya Ngai we mwenye. Wĩmenyerie kwĩhoyagĩra. Wĩmenyerie kwĩhingaga we mwenyewe, ti ũtinde ũkĩhoka atĩ mũndũ no nginya akwĩhingĩre. Ona nĩ ndĩ na mathĩna makwa, ndũkũnjĩra ngakũhingĩre thikũ 3, niĩ njage kũrĩa nĩ ũndũ wa thikũ ici, thikũ 3 njage kũrĩa nĩ ũndũ waku na we ndige Nake kũrĩa angĩkorwo nyama. mũtungatĩri ahũthagĩra Bibilia ĩno ndwĩthomere Bibilia. Wĩthomere. Ona Read the word of God. Wĩthomere ona agĩthoma rĩ, ona ĩkũhĩngĩca nĩ ũkũmenya ũkĩhĩngĩcwo. Nĩ ũkũmenya. Na nĩ wona ũngĩmenya gũtirĩ, niĩ njugaga gũtirĩ ibuku rĩ cama mũno gũthoma ta Bibilia. Gũtirĩ ibuku rĩ, nĩ kũrĩ andũ mendete gũthoma novel. Atĩ wonaga gwĩ mũndũ nĩ arona ndagĩka 10 cia gũthoma kana ndagĩka ithaa igima rĩa gũthoma novel, no ndangĩona 5 second cia gũthoma the word of God. Na kĩrĩa ũngĩona angĩthoma arĩhũthagia kamũhari karĩa pastor wahunjĩtie 2015. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga nginya ndamenye kũrĩa ahunjia atĩrĩ matiũĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩ mathiaga kũndũ magathikĩrĩria ũrĩa kwahunjio, agoka kũhunjia nake Sunday ĩno ĩngĩ. Haya, akaiywo Sunday ĩrĩa ĩngĩ nayo ya kiugo kĩrĩa kĩngĩ kinya ningĩ agathiĩ agakobia kũndũ kũngĩ agoka ningĩ nĩ ũguo nĩ gũkobia. But we ko ũtangĩthomera Bibilia ũhunjie handũ hanini tu kamũhari gaku karĩa Ngai egũkwenda no ũkorwo no kahutie muoyo wa mũndũ ũngĩ hau. We ũthiĩ ũregaga gũthiĩ kanitha nĩkĩ tũrĩkĩrĩrie? Niĩ? Niĩ niĩ njugaga cira wakwa wĩna Ngai. You know, tondũ rĩu menye nĩ atĩrĩ, you know, we are twenda kwenera atĩ rĩu nĩ gũthũki, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa wĩhũge. We no watwĩra atĩrĩrĩ, roho ũrĩa wĩkuo ũrekereirio nginya atungatĩri gũkomaga na acirika nĩ mũingĩ mũno. We nĩ ũĩ story iria tũrareherwo haha oro mũthenya oro mũthenya, andũ me Nditũ mũno. kanitha-inĩ, andũ mena kũguo nĩ matunyirwo, nĩ mekirwo atĩa nĩ atungatĩri, tũgwĩka atĩa rĩu? Tũkuga atĩrĩrĩ. Na we wanatũhe ng'ano ũrĩa atungatĩri manenda kũrĩa ũkĩ? Niĩ reke ngwĩre kwaca ndĩ roho mũru mũno. Hakwa nĩ menyaga ũcio atĩ nĩ roho wĩ thĩinĩ wakwa wa kwendwo gũkomwo nĩ andũ arĩkũ. No ndigeragia kwĩgitĩra atĩ nĩgetha nduĩke nĩ mũndũ ũrĩa mũthingu mũno. Nĩ kũgeria ngeragia, nĩ kũgeria kwĩragwo atĩ mũndũ mũthingu nĩ, yani mũndũ ũrĩa, ndikwenda kuga mũndũ mũthingu tondũ andũ aingĩ. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ athiĩ na mbere na kwagana, nake ũrĩa mũthingu nĩ athiĩ na mbere na Akĩrĩ gũtuĩka gũthinga, no nake mũndũ mũgima nĩ ahote kwĩrithia mĩthiĩre-inĩ yake nĩgetha ndakae kwĩhia. Nĩkĩ? Ti kũmarega atĩ ndĩmeregaga nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ Ngũgĩ. Andũ aya, niĩ ndĩ na wĩira wa mũirĩtu, makomire nake magĩkoma, hĩndĩ ĩrĩa warĩkia gũkoma na atungatĩri aya, ũmenye tondũ andũ aya o mũndũ arĩ o na roho, nĩ maigaga mena maguta, na kwĩna angĩ mena maguta ma ma, na kwĩna mena ma maheni, na kwĩna andũ mahũthagĩra mahinya ma dieterefe o kũrĩa magĩraga. Mũndũ ũyũ kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa mwakomania na mũndũ, thengia rĩu ona mũtungatĩri, nĩ ũgayaga kĩrĩa kiuma thĩinĩ wa mũndũ ũcio. He roho wa mũndũ kũharũkaga rĩrĩa mwarĩkia gũkomania nake. Nĩkĩ gĩgũtũma niĩ nduĩke atĩ ndĩthiaga ngakoma na ũyũ ngakoma na ũrĩa ngakoma na ũrĩa nĩ mũtungatĩri? Nĩ ndĩrona nĩ mekũnjikĩria matũ 7. So niĩ na prefer gũikara gwakwa nyũmba ndĩhoere, Ngai angĩkenda njoke kũrĩa andutire, akĩnjokie na njĩra ya ũhoreri. Kwĩragwo roho wa Ngai ona nĩ mũhoreri na ndũkĩrĩ mbara. Tiga ũyũ ũrathukathuka ũkĩrũndaga andũ na haro. Niĩ ndingĩenda kwaca ũhoro ũcio tondũ rĩu nĩ njĩraga Ngai atĩ roho wa Ngai nĩ mũhoreri na ndũrĩ mbara. Roho wa Ngai nĩ ndũngĩgũcambithia. Roho wa Ngai ndarĩ handũ acambithagia mũndũ ona kuma hĩndĩ ya kĩambĩrĩria. So reke ngorwo na roho wakwa wĩ mũhoreri njikarage ũguo ngera Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩgũkinya Ngai no ũkanyonia gacĩra. No andũ no nginya tũriũkie thamiri. No nginya tũriũkie. Andũ nĩ mariũkie thamiri. Nĩgetha ũkamenyaga ũkĩũra njĩra. Ona rĩrĩa ũrora njĩra ũgakĩmenyaga atĩrĩrĩ, rĩu haha nginyĩte rĩ, nĩ njĩra njũrĩte, haha tiho, haha tiho ona ngĩrĩithagia ndũĩ ũũ tiguo batiĩ gwĩka. Niĩ ta rĩu Ngũgĩ nĩ ndĩthimaga ngeyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ũguo ndĩ SC rĩ, itangĩũka harũkwo nĩ roho ũcio okorwo nĩ roho andũ magĩikagĩrio gũkũ ũgathiminda mũndũ, ũgagĩtuĩka atĩ roho ũcio wa gũthiminda atĩ ndũngĩhota nginya gũkĩhuhia, wone thamiri yaku nĩ ĩthirire rĩ, niĩ no njoyage tũmĩena twa mĩaka 20 ngomage natuo ndĩ mũtungatĩri wao na Sunday nĩ ngatũmba moko. Ngaigua thamiri yakwa nĩ ĩnjokagia ĩkanjĩra aca, nĩ gũkorwo thaa ici ndĩna thamiri ĩ muoyo na ĩranyonia ona korwo ndagana ona korwo ndehia, ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa ingĩenda Ngai anyumĩrĩrie. So nĩ andũ mamenye atĩrĩrĩ, wĩrĩithie mĩthiĩre-inĩ yaku we mwenyewe nĩgetha ndũkae kwĩhia. Na ũngĩkorwo we nawe nĩ ũkoretwo ũgĩka maũndũ mau kanitha-inĩ na nĩ wamenya biũ atĩ nĩ warĩ na roho, kwĩragwo atĩrĩrĩ, inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho mwarĩkĩrĩria na mwĩrĩ nĩkĩ? Agalatia mambĩrĩirie na roho makĩrĩkia na mwĩrĩ. Ko hĩndĩ ĩrĩa wambagĩrĩria nĩ waiguaga atĩ ndũngĩakomire na mwana wa kahĩĩ na thutha. Wĩ mũtumia ndũngĩathire gũthombotha mũirĩtu ũrĩa ũngĩ na ciara ciaku. Na ndũgũthiĩ gũtinda ũkĩra mũtunga gũkoma na mũtungatĩri Ĩĩ, na ndũgũtinda ũgĩthiĩ gũkoma na mũtungatĩri. Andũ marutaga courage kũ ya gũthiĩ gũkoma na pastor waku? Nĩ ũndũ pastor nĩ egũithirie. Pastor we mwenye nĩ arũire pride yake ya maguta ma ũhunjia harĩa igũrũ amĩcokia thĩ. Ndegũkĩnina kanitha. Aigana na atakĩrĩ na thĩna, atakĩrĩ mwene cio. Ndũigua acukagĩrĩra ciuna magũrũ na ndacagĩra iria hũthĩ na tũgondu. Na agacikama na agacinyua iria. Mũndũ ũcio agĩcoka ũmwĩre atĩ anga ena tha, ena tha cia kĩ? We bata wa, na niĩ ndiramenya nĩ kũ, sex iria cikuo nĩ waigua rĩmwe nĩ ndĩciĩtaga nĩ ta sex cia ũngoma, na andũ maigaga njugaga sex iria cia ũngoma rĩ, nĩ sex itarĩ na thamiri. Ũraigua mũndũ araiga wega mũno, ah, niĩ tũranania nake tũratamũra ndagĩka cigana ũna hau niĩ na tũrarĩkania nake. Ũkamwĩra nĩ ũrahũthĩire mũbira? Aca gũtirĩ. Mũrarĩha? Waigua nginya andũ marakoma atĩ nĩ mũgũ- Nginya festry. Nginya festry, nginya kũ, ũkonaga, rĩu waganu ũrĩa wĩ kũu nĩ ũkĩrire mĩhaka. Rĩu ũkaiga, oi Ngai, tũtongorie mwathani tondũ we no Andũ mamenye rĩu nĩ ihinda rĩa rĩu mwathani no nginya akorwo Nĩ nĩ ihinda rĩa aharĩirie ũũru. gũtũnina. Na ndakwĩra no ũkore ũguo arakarĩte agakũnja, rĩu ĩragwo thĩ ĩikarire guoko-inĩ gwake akamĩkũnja ũguo na agagate na tũtingĩmenya kũrĩa tũngĩkora. Agathiĩ arete ta karatathi ũkaigua pa. Rĩu rĩ, hena ndĩrenda kũigua comment yaku ĩgiĩ rĩrĩ. Nĩ tũrĩga kuona mũtungatĩri ũngĩ ara confess araiga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa akoretwo akĩgerera mahinya ma devil worshiping na akoretwo agĩ sacrifice a akristiano ake na kanitha ĩyo ĩihũrĩtwo ũũ. Hena mũirĩtu ũngĩ wĩrĩga kũnjĩra ũcio, hena mũirĩtu ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, na ndĩraregire kũmwĩka rũgano nĩ tondũ wa itũmi ciakwa ngũrani, atĩ mũtungatĩri mũthuri wake rĩ nĩ mũhunjia, no we mũhunjia rĩ agĩraga mahinya kwa ngoma, ona nĩ merĩga kũruci kana akinya ihu rĩa mene akaneana kana kau, na nĩ aregire maneane mwana wake. Na ĩyo nĩ kanitha na andũ nĩ mathiĩte na kwĩna akristiano me kũu. Na ara sacrifice acirika ake. Acirika ake. Nao acirika aya rĩ, nĩndĩkwĩrire hĩndĩ ĩyo yothe Ngũgĩ ũrĩthiaga kũmbwo moko nĩ mũndũ, ũgayagĩrwo nĩ mũndũ kĩrĩa enakĩo. Mũndũ ena roho wa ngui nguũ ĩtarĩ na meciria, okaga kũgaĩra we ũkaga gwĩciria atĩ kwĩragwo atĩ kamũhuhu kaingĩ gatiagaga kaũma kanini. Nĩ ũraigua kamũhuhu na ũkona na maitho. Kwĩ andũ atĩ ona mangĩona na makore atĩ nĩma agĩka maũndũ mau. Nĩ ũndũ mũndũ ũramatongoria nĩ amoragĩte thamiri ciao igakua, matingĩona arĩ ũru areka. Nĩ ndĩũka gũkũhe story ya niĩ. Niĩ ti atĩ maũndũ mau ndimoĩ. Niĩ nĩ ndĩ ndaruta wĩra wa nyũmba kũndũ na kwarĩ kwa mũtungatĩri na thank God tondũ ti mũndũ ũngĩkĩigua gĩkũyũ na ndigwĩciria no erore nyamũ cia gĩkũyũ kana ona korwo no akĩone ndikĩrĩ na thĩna nake. Niĩ nĩ ndĩ ndaruta wĩra wa nyũmba kwa mũndũ warĩ mũtungatĩri na arĩ mũnene mũno ona thaa ici akoragwo e igũrũ mũno. Rĩrĩa ndarutaga wĩra wa nyũmba kũndũ kũu rĩ, mũtungatĩri ũcio rĩ, gwĩ thabuni methambaga naguo na mũtumia wake. Niĩ rĩ, na ndarĩ niĩ kuma tene ndĩ kamũndũ ga kĩherehere fulani. Kendete kũmenya tũmaũndũ. Na ithuĩ twagũragĩrwo mathabuni maitũ. Mũthenya ũmwe nĩ matigire gathabuni kao babu methambaga nako. Na ndĩrenda gũkuonia maũndũ atĩ ona ti hĩndĩ maũndũ mangĩ andũ mareciria atĩ nĩ hĩndĩ mambĩrĩria. Mariganĩrwo rĩ, twandĩkĩtwo airĩtu a nyũmba airĩtu atatũ thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe, o mũndũ na wĩra wake. Niĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ, hĩ aya magũraga gathabuni ga kũnunga, hĩndĩ ĩyo mathabuni ma kũnunga tondũ ndakĩrĩ o kairĩtu kanini na ndorĩte cukuru ndarĩ class six. Andũ magũraga mathabuni ma kũnunga, ithuĩ twĩthambage na mathabuni mataranunga. Korwo nĩguo ũgwĩka atĩ, ndũĩ ũkĩoya ga kũnunga. Na mbere Na ĩthambe tene nako. twaiyaga tũthabuni tũu twa kũnunga na kumbe twakoragwo- Ũgekagĩra nguo-inĩ Nĩ ndokire kanunga. kũmenya tũthabuni tũu tũkoragwo rũnjing'i. Tũrĩa twarĩ Twathire tũkoya ũgakĩhaka ta maguta nĩgetha ũgathiĩ ũkĩnungaga wega. Niĩ ngĩthiĩ ngĩthamba na gathabuni kau kao. No nĩ methambire na mathiĩ kanitha matũtigagĩra mũndũ wa gĩ pick up nake oke agĩtũkua. Marĩ na gakari karĩ kanini mũno gakũrũ. Magĩcoka rĩu harĩ na pick up yao ya wĩra yakuaga mĩramba nĩyo ithuĩ twakuagwo nayo tũgĩthiĩ kanitha. Tondũ rĩu rĩ, arĩ mũhunjia na akoretwo tondũ nĩ hĩndĩ rĩu hunjia yani gospel ĩranjia gũ spread thĩinĩ wa gĩcagi kĩu rĩ, nĩ ahotaga gũcokanĩrĩria andũ akamaiyũria pick up inĩ ĩyo ũguo. Tũgeka atĩ, tũgatwarwo kanitha. Niĩ do you know twĩ kanitha rĩ, Niĩ ũrĩa andũ meragwo atĩ rĩu ũrĩa mũhunjia athiaga agĩkaga andũ ũguo makagwa rĩ, niĩ nani rĩ, ndathire nĩ rĩu tũkĩrĩ We nĩ wĩthambire na gathabuni karĩa? Nĩndethambire nako na niĩ kwanja kwanja ndaikangĩka kaigua ngĩnunga wega, kanungĩte wega ĩ. No nĩ twaigua makiuga atĩ nĩ marathiĩ Tanzania, nĩ mathiĩ nĩ marĩ andũ a gũthiĩ Tanzania, nĩ mathiaga mũno na mũtumia wake ta thikũ ithatũ na magagĩikara. Do you know nani harĩa hothe ndarĩ, o ndĩ tũrerwo tũine worship ndekaga andũ ũguo nao makagwa. Ũũ. No niĩ ndira notice. Nĩ gathabuni ti niĩ atĩ ndĩ na hinya ũcio. Hinya ũcio ndĩraruta kũ? Ĩ. Nĩ gathabuni karĩa. Ũũ. Niĩ no niĩ ndira notice atĩ kwĩna andũ maragwa harĩa ndĩ. Ndecia hinya ũyũ ũraima o kũndũ kũrĩkũ? Eh. Kũrĩa beto na niĩ rĩu nĩngĩhingĩte maitho na ndiramenya. Ndaiguire nderwo ũka. Ũka ngĩtwarwo ka obici nĩ mũnini wa mũtungatĩri akĩnjia tumeambiwa tukuweke hapa. Kumbe mũhunjia nĩ amenyire na oria mũtumia wake atĩrĩrĩ, Kautigire gathabuni. Kautigire gathabuni mutumia ake akimwa ni ndina uma kana ndikeheririe na tiga uguo ona babu ya methambagira ti twethambagira ona kiherehere giakwa no kuo nguthi ngaiga eh niki guku aya methambagira nyumba ithuĩ twethambagira nja tumagekite no korwo yakire nyumba ya mabati ĩyo nĩmakĩte nginya ka bathroom kega na ithuĩ twethambagira na hau thutha kĩoro kĩa nja rĩu ngĩona ai gũkũ nĩ methambĩire na aya nao matiraima babu airĩtu arĩa angĩ nĩo maikarire Kenyingĩre gũkũ. Niĩ ndaingĩra ndagĩkora nginya thabuni ngĩmenya haha thabuni na no gwĩthamba. Nĩũĩ Ngũgĩ ndahũrirwo mbara ĩtahana mbara nĩndoka gũkwĩra. Ndahũrirwo mbara njeke ta uthi ndainũka nĩ mũtungatĩri ũcio. Ahũrire mbara njeke ta uthi. Nĩ ũndũ wa gwĩthamba na thabuni wake akĩnjĩraga we unajua hizi ma sabuni zinakuanga anointed. Ona ndakĩrĩ mũgĩkũyũ. Rĩu koguo we rĩrĩa wekaga ũguo andũ nĩ kũgwa magũaga. Rĩu akĩnjĩra atĩ rĩu nĩho ngũka kwĩrwo atĩ rĩrĩ atĩ gũtuĩkire niĩ nĩ ngũgũithagia andũ na nĩ ngũtingua nĩ ngũrehe utinguzi. Utinguzi nĩ? Si ni ku ni, sasa ni, ni, ni ta ku, Nĩ gũtegũra? Eh, nĩ gũtegũra. Yani nĩ ngũtingua ũrĩa andũ aya mekaga maũndũ nĩ gũgũtũma kũmenyekane nĩkĩ kĩratũma andũ magwe. Na tondũ andũ aya marĩ andũ a karũrĩrĩ fulani itegũtinda ngĩtanja rĩ, karũrĩrĩ kau gatiahũkĩte, njuge gatiatũkĩte wega gakamenya atĩ ti mahinya mothe magũithagia mũndũ. Rĩu niĩ rĩ, nĩ ndahũrirwo mbara yarĩ nene mũno. Na mũthenya ũngĩ ngĩroka gũbutwo na ngĩroka gũcokio gwitũ Kĩambu. Na cũcũ witũ agĩtiga areherwo niĩ ndakĩrwo rĩu we oya mwana ũyũ wanyu ena mĩtugo mĩũru ndirĩ itĩo atĩ nginya kũu nderagwo ndĩthima nguo cia mũtumia pastor no hau nĩ gũkĩnjigĩrĩra. Ndũngĩagĩkire cũcũ wanyu ũguo agwe. Gagĩthirire hinya. Rĩu ndigĩthambire, ndigĩthamba na ndakĩroka gwĩka atĩa? Kũinũka. Anyway, ti mahinya mothe. Ti andũ othe wonaga makĩgwa kũu nĩkuo ũgecia atĩ Atĩ andũ othe atĩ ona we wa kũgwa. Kũrĩ rũrĩrĩ rũtarĩ rwa kũgwa Isiraeli rũtigũaga. Isiraeli rũtigũaga rĩinamagĩrĩra o Ngai wao. Isiraeli rĩinamagĩrĩra o Ngai wao. So ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ ethurĩre njĩra ĩrĩa arenda na njĩra na athure na njĩra ya mwanya. No kaigua thamiri yaku nĩ yagũtongoria na yakwĩra atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ngerete nĩyo. Waigua thamiri yaku nĩ yarega, onawe ikara ũguo. No ndikũmera maikare nyũmba, thiĩ kanitha. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ atungatĩri magĩraga powers cia mũcukani gũka kũ gũka kũ impress andũ kanitha-inĩ. Ĩĩ na nĩo aya twĩrirwo nĩ magui makoroku. Na nĩcio na nĩo aingĩ tũtikũrekena nĩ aingĩ. Nĩo aingĩ mũno tondũ o mũndũ nĩ arenda kũgĩa na igweta rĩake we mwenyewe. Kagĩa na igweta nĩ enda na andũ nĩ maramenya atĩ rĩu thaa ici maũndũ marĩa ũngĩhota andũ namo no njĩra ya Ngai. No njĩra ĩrĩa tũratwarwo nayo tiyo njĩra ĩrĩa ya ma nĩ njĩra ya maheni nĩgetha andũ mahote gwĩthugundĩra maũndũ marĩa methurĩire mahote gũkinyanĩria maũndũ marĩa methugundĩire na ngoro ciao. So niĩ nguga mũndũ nĩ ethurĩre njĩra yake na amenye atĩrĩrĩ, ti ahunjia othe ega na ti othe oru. Arĩa marĩ ega makirĩrĩrie na kwagĩra. Na inyuĩ arĩa oru, ona inyuĩ kirĩrĩriai na gũthũka biũ. O mũndũ mũcara wake wĩho. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũru, nĩ ihinda rĩa wĩhũge. Nĩkĩo ũtathiaga kanitha. Niĩ nĩ Ndũgĩte njikaraga gathabuni nyũmba. kau. Twĩke atĩa nako rĩu? Twambe tũrũnda kahari. Ũyũ ndangĩgwa na tũngĩ. Agwa athi ta nyoka. No nĩ mũraihu. Rĩu rĩ, yani everybody rĩu nĩ ihinda rĩũru mũno rĩa wĩũgĩ. By the way nĩ mahinda ma ũru, no tũgũkiuga atĩrĩrĩ, Ngai arori andũ arĩa marĩ a Ngai nĩwe kũmathara. Arĩa au. Finally, finally, finally. Ndakwĩra andũ arĩa me nja ya bũrũri metĩtio magongona ĩ. Nĩ marute. Magongona nĩ cũcũ wanyu ũrakũrogire no. Yani atu kwĩna atungati mahana nginya achawi. Nĩ ũraigua atĩ andũ mathiĩ kwa kabuĩrĩ wĩragwo ũrĩa ũrakũ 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 affect nĩ nĩ ũrĩa mũriganĩtie. Kai. Ta rĩu Jesu igongona rĩarutĩte inene rĩ, no rĩa gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ akĩmonia roho wa kwĩnyihia. Niĩ rĩmwe ngĩroraga ũguo ngona Jesu ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ na ũrĩa ũrahunjio haha nĩ andũ erĩ ngũrani. Ĩrĩ nĩ aritũ, ũyũ ũrahunjio Ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ matukũ marĩa tiwe tũrĩ. tiwe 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 ũyũ nĩ ũngĩ wĩthondekeirwo Ũyũ nĩ wa andũ. Bibilia ti mũritũ. Anyway, reke ngwĩre Mũndũ mwĩnyihia ũguo. Wĩra wake warĩ kwĩnyihia roho ya arutwo. No rĩu handũ ha atungatĩri marute magongona ma gũthambia acirika nyarĩ na arĩa ũngĩkorwo nĩ gũkĩmohora makĩmohorere hau. Kana atĩa? Nĩ inyuĩ mũraruta maũndũ mau. Rĩ nginya kwĩna mũhunjia, kwĩna anake marakoma ũũ kanitha, mũhunjia agerage igũrũ rĩao, ndabatiĩ gũtachi thĩ akĩhunjia. Jesu athiaga nginya magũrũ akĩhunjagĩria andũ the gospel. Atĩ hena kanitha-inĩ atĩ na no mwanake ũreĩta apostle, tondũ nĩ apostle, atĩ agaikaragĩra athuri ũguo atĩ akamathurĩria, atĩ ũthuri wake nĩguo kũmahonia. Igwe ũcaitani. Yani, now it is so bad. O mũndũ wothe arehingũra akeĩta apostle, ũrĩa ũngĩ akeĩta kĩ. Na ithuĩ acirikari nĩ ta Na nĩ ndĩrenda tũke kĩ gĩtũnyitĩte. twarĩrĩrie atĩrĩrĩ, apostle no? Who is apostle and evangelist? Nĩ ndĩrenda tũgĩe rĩmwe na topic ĩyo. Mane akĩrĩ anene gũkĩra Jesu ũrĩa ũhunjagio. They are so big. Ona nĩ anene gũkĩra Jesu ũrĩa mahunjagia. Na nĩ very untouchable tondũ nĩ It is so sad. No tũkuga atĩrĩrĩ. Atungatĩri arĩa tondũ kwĩna atungatĩri matigĩtwo mekuo mahoya na mana roho rĩ. Nĩ marahũke. Mũtiarahũke. Na mambie gũ spread the gospel of Christ, the true gospel of Christ. O tondũ tũcokete kugĩrĩria irabu rĩ, ona inyuĩ mũtiugĩrĩrie tũmakanitha tũu tondũ aitũ matigagĩthire. By the way, andũ nĩ Ĩni. Rĩu niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ wona niĩ njugaga wega mũno. Thamiri ya mũndũ Ngũgĩ ĩngĩkorwo ĩ muoyo ũguo atĩ thamiri yaku ĩ muoyo, wone ũndũ ũrĩa werekeire nĩ wathi gwĩka ũru, ĩ wĩigue thamiri yakwa nĩ ĩranjĩra no tiguo ũndũ ũrĩa batiĩ gwĩka, nĩ ũbatiĩ kũmĩthikĩrĩria tondũ thamiri nĩ ĩgũtongoragia. No ũrona andũ nĩ ũndũ nĩ matuĩkĩte very gĩtagwo manipulatwo, nĩ very manipulated atĩ mũndũ tondũ nĩ enderio guoya erwo anga ĩ wa gwĩka ũna, anga ona ndũkũnina matukũ mũgwanja anga kĩ. Kũu aragũra guoya wa mũhunjia akaga kũgũra the true gospel ya Jesu ĩrĩa igagwo atĩrĩ atĩ Ngai kiugo kĩa Ngai no gĩgũtũrie muoyo gĩ gika. Kaĩ niĩ twauma haha nawe tũthiĩ fasting tondũ no tũkũrumio ĩ. Tũthiĩ thikũ 40. Reke ngwĩre tũgũtũra thĩ ĩno nginya tũiganie na tũtigakua tũtonete kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Ona ena marĩkũ ndũgakinye yani Ngai egũtũgitĩra na atũmenyerere. Nĩkĩ angĩkorwo ithuĩ tũraria ũhoro wa ma rĩ, kotano na Eric araumĩrire araria ndeto araria ndeto andũ manjikua nĩ kũgũrũka ĩ nĩ gũ clout chase hata kama ana clout chase He ũndũ aroiga. Ena ũndũ araiga na maũndũ marĩa mothe araririe Ngũgĩ mama, nginya andũ acio othe arahutirie thĩinĩ wao nĩ moĩ atĩ mũndũ ũyũ araria ma. Nĩ tũkaga rĩmwe kwĩ defend ũguo tũkiuga ng'ani araria maheni kĩ kĩ kĩ, no thĩinĩ waku nĩ wĩthimaga na kũ mũndũ wothe thĩinĩ tondũ ndũngĩmwenia, nĩ wĩthimaga ũkaigua na mũndũ ũyũ araragia ma. Aroria where is the gospel? Mekwahunjia mekũ aini a gospel arĩa atĩ thaa ici nĩ macindano marĩkũ ũiguaga atĩ nĩ gũthiagwo na gũkũ nja Kenya ĩgetwo atĩ aini a gospel ũkai mũgacindane? Hakuna, hatirĩ. Araririe ma mũndũ ũcio no nĩ ũkuona akĩanũrwo andũ makauga ĩĩ anga kĩ usinitaje kwanza wewe sijui ni choka sijui nini na wakamera niĩ rĩ niĩ ndiraiga ndĩ gospel ngĩmwĩra niĩ ndĩreka kĩ mimi ni mcheshi niko na huku chini. So tũraiga atĩrĩrĩ, aya arĩa matigarĩte kwĩna andũ Ngai etigĩirie. Ĩ mekuo matigari, Ngai ndaga Matigari matigari ahunjia make. ega mũno mangĩtongoria gospel ya ma. Mwĩkũ mũtiumĩre ona inyuĩ andũ aya makĩng'eng'ana gũthara andũ matware gwa Ĩ, na Satan. Na inyuĩ inyuĩ tharai mũkĩ- na inyuĩ maigana ũna. mũmaugĩrĩrie. Na inyuĩ tharai maigana Na ũna mũtware. mũmaugĩrĩrie tondũ nĩ mũmoĩ. Nĩ mũmoĩ. Angĩkorwo nĩ tũraugĩrĩria irabu rĩ, angĩkorwo nĩ tũraugĩrĩria atĩ arĩa marahũra ũmaraya na arĩa angĩ mareka, tũtiugĩrĩrie ona aya oru. Tondũ Na nĩ ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya moĩ ũhoro wa ma, nĩ moĩ arĩa matarĩ a ma na nĩ moĩ arĩa ega. They know. Nĩ moĩ. Na ona korwo mũndũ no akĩhote kũruta wĩra wake, aya magĩthara aya makĩmerekeria kwa ngoma, nao nĩ magerie gũthara o nao. Akeraga ũkai, ũkai tũikare thĩ tũcire tũmenye kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga. No ti kugaga atĩ rĩu atĩ wetereire ũkahunjĩrio. Na andũ acio mahunjagia maũndũ marĩa marama favor. Gũtirĩ mũndũ ũhunjagia ũndũ wa kũmũhũra, o maũndũ marĩa o marama favor. Atĩ ũkaiguaga niĩ ndĩ eci no thire kuga harĩa harani favor. Ndikwenda kũhutia harĩa ha mũtumia ũrĩa warĩ mũmaraya. O ngĩmenyaga wega ndĩ mũmaraya ngaugaga atĩ niĩ ndikũhutia harĩa ha mũtumia mũmaraya tondũ ndĩrenda maũndũ marĩa marani favor. Rĩkĩrĩria rĩu rĩ, thank you for coming, that was so powerful. Nĩ ndiecirĩtie rĩu nĩ ndetĩkio warĩ mũtungatĩri. Rĩu nĩ ndacikaria maũndũ ni rĩu nĩ nda confirm rĩu. Nĩ nda confirm. Oh, wonaga no kĩrĩa no kwaria ii. Niĩ na niĩ no nyende ũcokerere ũhoro ũcio. Niĩ no ngũhoere mũno Ngai agũteithie ũcokerere ũhoro ũcio. Nĩtũgũcoka. Angĩkorwo nĩ ũgũtuĩka mũndũ wa ma. Kangoo ndĩ wa maheni. Ndiga atĩrĩrĩ, you know, nĩ ndiga atĩ rora kahari ũrĩa araiga ĩ. Kahari araiga nĩ tiki. Ĩ rĩu rĩ, nĩgetha rĩrĩ ũhoro wa ma rĩ, you know, ũhoro wa ma ũmenyekane na andũ makorwo makĩhunjia ũhoro mwega. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo. Ah, ndũkĩarĩrie andũ aya. Ndĩmarĩrie. Twacokia ngatho mũno nĩwe watwara na ithuĩ rũgano-inĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo S Wawiri, harĩa Facebook ndĩta S Wawiri official, YouTube ndĩta S Wawiri, na kanitha nĩ tũracokia o ica ikuhĩ. Rĩu ona no njĩre andũ mahothe rĩu, andũ no mahothe rĩu. Nĩ mangũrĩre itĩ na macini mone kana Sunday ĩngĩ matika. Anyway, niĩ ngũgĩ ona wona rĩmwe atĩ ona kĩ ona mũndũ akĩaria rĩ, nĩ nyendete ũhoro wa Ngai mũno, no ndiendaga ngakorwo ngĩhunjia tondũ nĩ kũhunjagia atĩ kana ngĩteng'era na ũndũ. Nyendaga ũngĩkorwo nĩ ngeka ũndũ ũcio, ngoro yakwa ĩgakorwo ĩrutĩire atĩ ndacoka rĩu gospel-inĩ na magũrũ mothe, na rĩu maũndũ mothe na mĩago ya gũkũ thĩ nĩ tweka atĩa? Nĩ twatigana. Na Ngai agĩtũme atĩ onakorwo nĩ ngũgĩcoka akorwo ahete mũthuri wa gũkĩhota kũhunjia nake, tondũ namo maũndũ mangĩ ndũngĩhota nĩkĩo ũrona we wahota kũngora ningĩ na gũkũ ngari-inĩ ũgakiugaga ũyũ nowe ũratũ. No anyway niĩ mwĩrĩ ndũngĩkĩgiria. Prophetess Esi. No niĩ mwĩrĩ wakwa ndũngĩgiria ndungate Ngai. Agĩtungatwo nĩ ndungata. Ũcio nĩ ũndũ twarĩkanĩire atĩ mwĩrĩ wakwa ndũkagiria niĩ ndungate Ngai. Anyway, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200. Ngũrĩrai itĩ na macini. Muone ngĩriũkia wĩra wa Ngai. Thank you nĩ namba yake tũmũikĩrie kanyamũ tũmũikĩrie kanyamũ nĩgetha nawe maũndũ makorwo na launch nĩ very soon. Haya, nĩ ndariganĩrwo ndĩna launch ndĩrabanga very very soon. Nĩ tũgũka rũgano rũu rũngĩ tũgĩũka kũmĩka nĩ tũgũkorwo twa confirm date. Na nĩkĩo twĩ nawe nĩgetha tũ confirm nginya date. Nĩ ndĩ na launching ĩrĩa ngũmwĩta ma ĩno mũtikanandekie tondũ nĩ mũkĩũĩ ũrĩa ndanakĩanũrwo nĩ icio ingĩ. Niĩ ndeka launching niĩ by the way. Nĩ kĩgoco twekaga igoco. So launching ngũmeta na rĩrĩa ngũmeta ma magoka na nĩ ngakena mũno. Rĩu tondũ no atũhe namba nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ tũkũbanga. Nĩ tũkũbanga. Thank you so much, asante sana. Tũgacokia ngatho YouTube yake ĩtagwo Ese Wawiri Official nĩguo? Ĩĩ. Nĩ YouTube? YouTube ĩta Ese Wawiri. Ese Wawiri. Facebook? Ese Wawiri Official. Ona gũtirĩ ona ekĩra Ese Wawiri hau rĩ. Nĩ gũcomoka. Ĩrutaga ĩũkaga Ese Wawiri ĩkuanĩte nginya na Ngũgĩ wa Karanja hau. Aya, thank you. Na andũ page yakwa ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Ngũgĩ Karanja MC mama wa mũrĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrorire by the way. Ĩyo ĩngĩ nĩ Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrorire. Tũ follow page ĩno njerũ Ngũgĩ Karanja MC mama wa mũrĩo. Ngũgĩ Karanja MC mama wa mũrĩo. Like the page and follow nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinya. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuonera time na gũka. Thank you. Nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩarĩria mohoro wa magui. Tũtwarie topic ya magui. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩngĩ nĩngakwĩra ĩngĩ tũkaria. Thank you. As a channel nĩ mũĩ mawĩra marĩa tũrutaga, rĩu kwĩna irio tũrahoya irio andũ matũhe irio, kwĩna ng'aragu nene mũno, twĩna mabati andũ marabatara gũtwakĩra, ikarai mũgĩtwaragĩria mũgĩtwaragĩria, angĩkorwo no ũtũhe mabati, angĩkorwo no ũtũhe irio, tũhe icio ciothe, na ithuĩ twendaga ũgatũhe irio nĩ irio, okorwo nĩ irio nĩ irio, okorwo nĩ mabati nĩ mabati, tũhote gũcenjeria andũ aingĩ mĩtũrĩre ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Thank you so much and God bless you. Thank you so much, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwana hamwe na ithuĩ. Tũkwĩraga Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Ndũgetĩkĩre kũrĩkia video ĩno ũtaraikĩte na ũga subscribe na ũga share na tũgakena mũno nĩ tondũ ũtwanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Tũgagũcokeria ngatho ningĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama na ithuĩ mahinda marĩa mothe twakũbatara. Tũkũririkanagia twakũmenyithia nĩ atĩ kwĩna mũndũ wambĩrĩirie project by the way na ĩkĩaga kũrĩkĩrĩra. Rĩngĩ wambaragia gwaka mwako no mwako ũcio nĩ waregire kũrĩka nĩ tondũ wa mabataro maku ma kĩaga gũkinyanĩra kana mbeca cikĩnyiha. Rĩngĩ wendete gũthama gwaku gwa gũkombora ũke gwaku mbeca icio cikĩaga. Rĩu Promito maroka gũkũrĩkĩria hau ũguo. Marakwĩra atĩrĩrĩ ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu thiĩ gwa Promito. Moka gwaku mageka mathabu, meka mathabu makaiga nyũmba yaku ĩtigĩtie hana, ĩtigĩtie hana, yarĩkia ũguo mũgeka mathabu nao, mwarĩkia mathabu nao magakũrĩkĩria nyũmba ũgathiĩ kũu ũmarĩhage oro kahora oro kahora. Ndũrabatara kwĩrora project yaku ĩkĩgwa na ĩgĩthũka, aca. Ndũrabatara kũreka kĩea gĩaku kĩiywo metere makũirige. Ona we ũrenda kwambĩrĩria nyũmba njerũ, ndũrabatara gũkorwo ũgĩteceka. Angĩkorwo wĩ nja ya bũrũri, ũrabatara kuonio Promito kĩea gĩaku magwakĩre na makuonagie harĩa nyũmba yaku ĩkinyĩte oro mũthenya oro mũthenya. Ĩtĩkĩra kũmandia kũhĩtũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩmakinyanĩra. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ tigĩre kĩndũ makonana. Niĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega. Thank you.